Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya, Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wow, Ngai nĩkĩ? Nĩ mwaki. Ndakwĩrire Ngai nĩ mwaki, nĩ gwaka akaga nyũmba ĩkarĩka. No andũ aingĩ moigaga Jehova nĩ mwaki, Ngai nĩ mwaki, no kiugo nĩ atĩ Ngai nĩ mwaki. Ona mũini wa rwĩmbo rũu nĩ Ngai nĩ mwaki. Amen. Ngai witũ nĩ mũtugĩre nĩ mũtheru, nake Jesũ akerwo nĩ kĩhingo ĩtangĩhota kũhingũrwo. Nĩguo kĩhingo kĩrũmu. Yes. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus Television. Nĩ ndakũgeithia rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ wageithĩka ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwageithĩka, Ngai amũrathime. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Twĩ haha nĩgetha tũmũririkanie, tũmwĩre, tũmwĩtĩre rũciũ kuma thinacara cia rũcinĩ na kũrĩ magakorwo mararĩte kanitha-inĩ, nĩguo tũgakorwo na mahoya ma Monday prayers na magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũĩ. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũĩ. Na wĩ karibu sana. We umanĩte na Ruiru, we umanĩte na mwena wa Rwaka, watonya matatũ ya Rwaka igoke kũige Ngomongo, no mbũndoko egũtware Theophilus. We umanĩte na Ruiru, ukauma na ngari ya Ruiru ũke kũige stage-inĩ ya Ngomongo, kabũndoko ũyũ thiĩ ũtonye mwena-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. We ũgakorwo umanĩte mwena-inĩ wa Roysambu kana Nairobi town, wakinya Roysambu ũkĩte ũguo nginya stage-inĩ, nginya ũhetũke Zimmerman. Gatagatĩ-inĩ ga Zimmerman 44 nĩ ũgakora stage ya Ngomongo ĩ hau. Wĩ karibu sana mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa our monthly prayers, na nĩ tũgakorwo na motungata ta nĩ tũgakorwo no tungata kũrathima andũ a Ngai, kuohora andũ a Ngai, tondũ twĩ muoyo nawe wĩ muoyo na kĩgongona gitũ kĩ muoyo kĩrĩa Ngai atũhete, ithuothe nĩ tũkerathimerwo nĩ Ngai. Woka wĩ mũrwaru nĩ ũkahonio, woka wĩ muohe nĩ ũkohorwo, woka wĩ na thĩna nĩ ũgathengerio thĩna ũcio, woka wĩ na mĩrimũ ya ndĩra nĩ ĩgathira, tondũ kĩgongona kĩ muoyo na ithuĩ twĩ muoyo, nawe wĩ muoyo nĩ ũbatiĩ gũikara wĩ muoyo ũgocithie Ngai, na ithuĩ tũikare twĩ muoyo tuohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkanyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari na niĩ Bishop John Gĩthirĩ, na ngwĩciria ũguo nĩguo kũrĩ na no tũgakorwo na nĩguo kũrĩ na no tũmakanitha maitũ mekũndũ matiganĩte na ndungata ingĩ ciũkaga marĩa arata aitũ mathomaga makanitha mangĩ. Koguo nĩ ũgoka muoroto waku arĩ tũthome kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai, tũthikĩrĩrie Ngai, no toguo twĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake atĩ tũretĩkia nĩ agoka mũthenya wa rũciũ Ngai na twĩrathimĩre. Nĩ ũgoka kĩoho gĩothe gĩkuohete, magongona mothe makuohete, ũgakorwo arĩ mũthenya wa deliverance. Ũgoka nĩgetha ũkũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũririkane rũciũ rũrũ rũrakĩa mweri cigana? Mweri 5 rũciũ. Ũmũthĩ ti mweri 4, nĩ rũciũ mweri cigana? Mweri 5. Ũmũthĩ nĩ mweri 4 na ũmũthĩ nĩ Thursday. Rũciũ mweri 5 nĩguo wa gatano, nĩguo mũthenya wa Friday. Tũtikĩonane Njatha-inĩ tondũ nĩkuo ndorete na nĩkuo ndungata ya Ngai ĩrorete gũthi kwĩharĩrĩria ũhoro wa rũciũ nĩgetha tũgweterere. Karibu sana. Amen.
Thikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Tuoka bosia meya de musukani akiuga ene maruta ukoboini mabate ururi waria memuoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukoboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne mahwatio watiai matawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawa ne mahwatio adugiri nyigireu maikaire makomete na ithui twihokete ate nowe gũcoka watiai matawa manyu more na wendo mũnene mwathanie hakuegoka hakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria watiai matawa
twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio gwatiai mata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio. wanifanyie hivi. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ni watirio ni Mwathani uri thiini wa bururi-ini wa Kenya na aria kwa wari muthenya ri aria mari mabururi matiganite mabururi ma nanja ri uhana atia na wikarite atia ndagika-ini no na ithaa riri angi ni njui ni gacai maranyua na angi ni ranji mararia. Mwi karibu sana thiini wa mahwaini ma hwaini maria twihokeirwo nie nawe ni Ngai nigetha tuhote kwaria na kuga uria Jesu witu atarie na uria hana. Ngakunyita ugeni thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai na ngakena ni kumenya umuthi turio hamwe utungata-ini tunyitaniire hamwe na ndungata ya Ngai na muheani wa uhoro na ciiko Milka Kariuki. Ngai amurathime na mwike wega. Karibu sana ndungata ya Ngai. Amen. Amen. Ngeithia ndungata ici cia baba. Ni ndamugeithia ritwa-ini ria Ngai thi Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndire na uru ngoro yakwa ina thayo na kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Amen. Ni honokete Jesu ni Mwathani kuma itigana ria rushini. Ni Mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Karibuni sana thiini wa mahoya ma hwaini. Amen. Ngai witu ni mwihokeku ngwihoka no atinda na thayo. Ngwenda kwa tutware mbere ya Ngai nigetha tuikare thi tuthie na mbere na rutani ria Ngai witu twihokeire. Ni sawa. Amen. Ngai witu arogocwo reke twitikie na tumenye Ngai witu hamwe na ithui na aratwira tuhoe na ni tukuheo. Undu ucio na kuhoya thayo na kuhoya presence ya Ngai turitikirie ona kuhoya Ngai gukorwo hamwe na ithui ni tore mundu agithie kwira muthamaki ngitikirika no uke gucera kanitha-ini wa Theophilus uguo no ta gwithi twathi kumuhoya nake Ngai no gutumuhoyaga. Ngai ni twacokia ngatho ni tondu wa mahwaini wa umuthi thiini wa tabarira ya mahoya mahwaini ni tuoka tunyari-ini ciaku ni Rachel Wangari na John Githiri tugiguthaitha uturekere mehia na mawagano maitu no tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Ni tuoka na kanitha wa Theophilus online members na kanitha wa Theophilus television members twahera mawihia na mawagano mao na ndathaitha thakame ya Jesu Kristo imatherie na imamure ni tondu wa wega waku no tugi waku. Ritwa riaku rirogocwo riambarario na ritugirio na rinenehio ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa timu iria twinayo Milka Kariuki Pro niwe camera operator DJ Kevize producer witu ndahera mawihia na mawagano mao ngithaitha thakame ya Jesu Kristo iguru rigie miturire yao
nĩ ndathĩrithia studio ĩno ndaita thakame ya Jesũ Kristo kona ciothe ngĩmĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ngĩhoya Ngai ithe Ngai mũrĩ na Ngai Roho Mũtheru tũngĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twagũthaitha ũharũrũke thĩinĩ wa studio ya Theophilus Television na niwe twetĩkĩrie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mũrata wa Ngai. Ndagũthaitha ũharũrũkie presence yaku, ndagũthaitha ũharũrũkie breakthrough yaku, ndagũthaitha ũharũrũkie glory yaku, ndagũthaitha ũharũrũkie wisdom yaku, ndagũthaitha ũharũrũkie discerning spirit kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ndagũthaitha ũharũrũkie revelation kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Ndagũthaitha tũharũrũkĩrie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũringana na kiugo gĩaku ũrĩa kĩroiga. Twagũthaitha ũndũ wothe tũkũwaria ũrĩa tũgwĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Television nĩguo gũgwĩkwo kũrĩa matu-inĩ. Daudi aroigire atĩ rĩu no ahote kũmemerekeria andũ a ũhoro na nĩkĩo na ithuĩ tũrũgamĩte tũmemerekerie andũ othe ũhoro tũmere gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa magũtirĩ ũkona Ngai. Na oho Daudi aroiga atĩ kũrĩa matu-inĩ kũmemerekio kũramemerekio ũhoro wa riri waku naguo mũtambũrũko wa matu maya mairũ ũkonania hinya waku na ũhoti waku. Ngai witũ nĩ tũthurĩte ta Theophilus TV kũmemerekia ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ, heria roho wa mwĩtĩo wa mwĩyũnũro na wa mwĩyũno. Tũkwenda ũthamaki arĩ we, wari arĩ we na ugi arĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtikwenda gũtwarana na mwĩrĩ, tũtikwenda kwaria na meciria maitũ, tũtikwenda kuga na meciria maitũ, tũtikwenda kwaria arĩ ithuĩ enyewe. Tũkwenda uge na wari arĩ we nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Twagũthathaiya mũno, twakũgoca mũno, twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtũgĩrio. Nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa bara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ ibara ndũĩra mbareno. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto,
ngacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera
motungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ona mũrĩithie na mũmenyerere na mũtungate maũndũ-inĩ mothe nĩ wega nĩ tondũ twatinda cikaro itiganĩte na inyuĩ na nĩ njũĩ nĩ mũmenyereirwo nĩ Mwathani o harĩa mũndũ atinda ona okorwo ndũna succeed ũrĩa ũkũbangĩte ole Ngai witũ no egũkuonekanĩra na Ngai ndarĩkĩtie nawe Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngakena nĩ tondũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ngakena nĩ arĩa othe tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ erekeirie nĩgetha tũigue kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai na tũigue kiugo kĩa Ngai tũgĩtaũkwo na tũkĩmenye nganyita ũgeni andũ arĩa othe marĩ mwena wa Milka Kariuki nĩgetha tũmere karibu na mũthĩ nĩwe ũngĩamera karibu na ũgerie kũmera ũrĩa Monica aramera ndĩrabundithio nĩ Milka kũmera karibu no nĩ gũthiĩ ngĩmenyaga nĩgũthiĩ ũkĩmenyaga arĩa othe me mwena wake arĩa mahũthagĩra science language Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tũmũtĩĩte mũno na nĩ tũmwendete mũno na nĩ kĩheo mwaheirwo nĩ Ngai tondũ iheo ciothe iheanagwo nĩ Ngai na Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre na nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no marĩũka haha mwĩre metagwo atĩa na matwĩre kana nĩ mainaga Milka andũ acio nĩ mainaga rwĩmbo angĩkorwo nĩ mainaga rwĩmbo no marĩũka mainĩre Ngai na magoce Ngai nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo o harĩa ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana wĩ wa ũthamaki wa Ngai na wĩ wa bata mũno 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 maitho-inĩ ma Ngai na gũtirĩ mũndũ Ngai ombire hatarĩ na gĩtũmi na gũtirĩ mũndũ kĩonje maitho-inĩ ma Ngai gĩkanĩ ũramenya ũguo gũtirĩ kĩrema maitho-inĩ ma Ngai andũ othe mombĩtwo nĩgetha magocithie Ngai mũndũ ũrĩa wonaga na ũrĩa ũtonaga mũndũ waragia na ũrĩa ũtaragia mũndũ ũthuaga andũ acio othe mombĩtwo nĩgetha magocithie Ngai ũrĩa ũrĩ hinya ũguo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV nĩ tũmerĩte karibu sana nĩgetha tũrĩanĩre metha ĩmwe nao kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo o harĩa ũrĩ ndiũĩ kana nĩ mandĩkaga noti nĩ mandĩkaga angĩkorwo nĩ mandĩkaga nĩ makĩoe karamu na karatathi nĩgetha onao makĩandĩke nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie akorwo nĩ athuri na atumia na ciana ciao mũigue mũiganĩire na mũtikaigue mũnyararĩkĩte nĩ tũmũtĩĩte mũno na nĩ tũmwendete mũno na Ngai amũrathime mũrĩ harĩa mũrĩ na Ngai atũrie ngoro cianyu na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa wĩhoki wa Ngai na nĩ wega tũmũmenyithie gĩtũmi kĩa Milka akorwo haha nĩ tondũ wanyu Mwathani arogocwo na nĩgetha mũtarĩrie ũrĩa mahinda maya matariĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga tondũ nĩ ihinda tũrabatara gũkorwo twĩiguĩte mũno na twĩmenyete mũno na twĩtaũkĩtwo mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai despite challenges iria mũgeragĩra Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega Bwana asifiwe sana na nĩ tũrĩenda amwe matwandĩkĩre woro-inĩ maingĩre YouTube channel yakwa Bishop John Gĩthirĩ na maingĩre YouTube channel ya Reverend Rachel Wangari nĩgetha magatwandĩkĩra tũkamamenya na tũkamataũkwo na Ngai witũ no egwĩka wega na tondũ nĩ Ngai ũkinyanĩirie ihinda rĩrĩ rekei tũrute wĩra gũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka na gũtarĩ na ũndũ mũndũ gũtĩĩra andũ maũthĩ tondũ ti wega gũtĩĩra mũndũ maũthĩ andũ othe nĩ a Ngai na tũrĩ a ũthamaki-inĩ ũmwe na Ngai witũ arotĩĩwo mũno nĩ gũtũhe andũ ta aya magegania tondũ nĩoĩ gĩtũmi niĩ ndiũĩ gĩtũmi no Ngai nĩoĩ gĩtũmi Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega karibu sana ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai thank you nĩ kawĩra kau ngũrĩkagia narĩ ndamenya uma na kawĩra ũgwĩkaga ũkũrutaga na nĩkĩo ndaraihia rũgano nĩgetha ũkorwo warĩkia nĩwe na Paulo he handũ araihirie ũhoro no mahĩtie gĩkĩgwa etagwo Eutychus na gatagatĩ-inĩ ka Eutychus kũgwa rĩ kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩa kĩarĩ crusade makiuga nĩ gĩkuũ wĩtĩkio wao warĩ kũ nĩ thĩinĩ wa atũmwo 1721 hau ũguo 1721 kana 2117 makiuga atĩ nĩ mũkuũ na mekũhunjagĩria ũhoro wa wĩtĩkio na Paulo akĩona ndareka gĩkĩ kĩmũndũ gĩkuũ gũtuĩka nĩ sacrifice
Uguo no nginya ndirutanĩrie mũno na harũrũke ihenya mũno, na marĩ ndirica ngoroba ya gatatũ akiharũrũka maandĩko moigaga atĩ nĩ kũũmĩrwo mĩirwo nĩ toro, akĩgwa ndirica-inĩ akĩharũrũka. Paulo akĩharũrũkania nake akĩigua mũgambo, Ngai nĩ akua, nĩ athira, ũyũ ndarĩ ho, na moima crusade. Rĩu no ũngĩacokereirwo githĩ ti Paulo akĩmenya nĩ ndigũconorithia wĩra wa baba, akiuga ũyũ ti mũkuũ. Andũ othe ningĩ makĩhũra rũhĩ. No ũguo rĩmwe nĩ tũhunjagia ona ithuĩ enyewe tukiuma madhabahu-inĩ tugatonya into practical. Yes. Kũgerera ũndũ ũcio thutha wa kũhunjia theory. Nĩguo. Koguo na inyuĩ mũmenye ũndũ ũcio nĩ ũndutaga atĩ Paulo nĩ kwendekanaga kuona topic iyo yarutanaga nayo kana no irute wĩra. Nĩguo. Na koguo na ithuĩ rĩmwe nĩ tumaga kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Ona ashirika aya mũndũ agathiĩ agacemania na igerio rĩritũ. Nĩguo. Kĩgeranio rĩ kĩa andũ a Ngai gĩtiagaga, na ona andũ aya managerera kĩgerio-inĩ, na nĩ njũĩ kĩgeranio andũ a Ngai nĩ mahĩtũkaga, ti kaingĩ andũ a Ngai magaga kũhĩtũka kĩgeranio. Ithuĩ ndwaririkana ona kũrĩa Kawangware tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha twambĩrĩrie kanitha kuo, kwĩ mwanake wahũrirwo nĩ cũkũ ya thitima na akĩgwa kuma igũrũ nginya thĩ, na andũ makĩambĩrĩria kuga nĩ kanitha ũyũ ũrokire haha, kanitha nĩguo worotagwo. No rĩrĩa twathire tũkĩhana mwanake ũcio tũkiuga ndegũkua na ndegũthira, no gũkĩra okĩrĩria kĩribariba, ũndũ andũ nginya matietĩkagia atĩ nĩ okĩra na nĩ athiĩ na ekũgũthĩtwo cũkũ nĩ thitima ĩkamũgũithania thĩ. Ngai witũ ndarĩ ũndũ atangĩka, na nĩguo ũndũ ũcio no nginya tũkagerera ũndũ-inĩ ũcio na tũgeka ũndũ ũcio practically nĩgetha Ngai ahotane. No tũthiĩte na mbere na ũrutani witũ, nĩ ũraririkana rĩrĩa tũgũkinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli? Ndĩraririkana tukinyire thĩinĩ wa verses 11. Na no ho tũgũthiĩ na mbere naho? Okay. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tukinyire verse 11. Verse 11. Koguo tũkamanyita ũgeni, karibuni sana harĩa hothe mũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Kĩtombe tũnengererio promo ya gũkũririkania mahoya nĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo. He mũndũ ndona ũrĩtie kuma 44 kuma 45 ta 45 tamerire harĩa stage-inĩ. Gwĩ 45 no gũkĩra mwana wa Gĩthũrai 44. Hau bengi-inĩ ĩyo ĩ hau, woe tukutuku hau, woe tũkari twĩ hau, bengi-inĩ ya Equity. No gũkĩra mwana wa Gĩthũrai 44, woe tũkari tũgũkũigwo hau mũrango-inĩ hau gate-inĩ Theophilus Church. Gĩtombe tũnengererio advert and then tũgũcoka tũcokererie. Thank you. Yaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya, Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wow. Ngai nĩ kĩ? Nĩ mwaki. Ndakwĩrire Ngai nĩ mwaki, nĩ gwakakaga nyũmba ĩkarĩka. No andũ aingĩ moigaga Jehova nĩ mwaki, Ngai nĩ mwaki, no kiugo nĩ atĩ Ngai nĩ mwaki. Ona mũini wa rwĩmbo rũu nĩ Ngai nĩ mwaki. Amen. Ngai witũ nĩ mũtũgĩre, nĩ mũtheru, nake Jesũ akerwo nĩ kĩhingo ĩtangĩhota kũhingũrwo. Nĩguo kĩhingo kĩrũmu. Yes. Ngai witũ nĩ mũtũgi. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus Television. Nĩ ndakũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ wageithĩka ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwageithĩka, Ngai amũrathime. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Twĩ haha nĩgetha tũmũririkanie, tũmwĩre, tũmwĩtĩre rũciũ kuma thinacara cia rũcinĩ na kũrĩ magakorwo mararĩte kanitha-inĩ, nĩguo tũgakorwo na mahoya ma monthly prayers na magakorwo kũ? Kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũĩ. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũĩ. Na wĩ karibu sana. We umanĩte na Ruiru, we umanĩte na mwena wa Rwaka, watonya matatũ ya Rwaka, igoke kũige Ngomongo, no mũndũ ũkoye gũtware Theophilus.
waumanite na Ruiru ukauma na ngari ya Ruiru ukekuige stage-inĩ ya Ngomongo kabondoka ũyũ thiĩ ũtonye mwena-inĩ wa Njathainĩ Theophilus Church. We gakorwo umanite mwena-inĩ wa Roysambu kana Nairobi town wakinya Roysambu ukite guginya stage-inĩ nginya uhetuke Zimmerman gatagati-inĩ ga Zimmerman 44 ni ugakora stage ya Ngomongo ĩ hau. We karibu sana muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa our monthly prayers na nĩ tugakorwo na motungata ta nĩ tugakorwo no tungata kũrathima andũ a Ngai kuohora andũ a Ngai tondũ twĩ muoyo nawe wĩ muoyo na kĩgongona gitũ kĩ muoyo kĩrĩa Ngai atũhete ithuothe nĩ tũkerathimerwo nĩ Ngai. Woka wĩ mũrwaru nĩ ũkahonio, woka wĩ muohe nĩ ũkohorwo, woka wĩ na thĩna nĩ ũgathengerio thĩna ũcio, woka wĩ na mĩrimũ ya ndĩra nĩ ĩgathira tondũ kĩgongona kĩ muoyo na ithuĩ twĩ muoyo nawe wĩ muoyo nĩ ũbatiĩ gũikara wĩ muoyo ũgocithie Ngai na ithuĩ tuikare twĩ muoyo tuohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkanyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Lecho wa Ngarĩ na niĩ Bishop John Gĩthirĩ na ngwĩciria ũguo nĩguo kũrĩ na no tũgakorwo na nĩguo kũrĩ na no tũmakanitha maitũ mekũndũ matiganĩte na ndungata iria ingĩ ciũkaga marĩa arata aitũ mathomaga makanitha mangĩ. Koguo nĩ ũgoka muoroto waku arĩ tũthome kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai, tũthikĩrĩrie Ngai no toguo twĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake ati turetĩkia nĩ agoka muthenya wa rũciũ Ngai na twĩrathimĩre. Nĩ ũgoka kĩoho gĩothe gĩkuohete, magongona mothe makuohete, agakorwo arĩ muthenya wa deliverance. Ũgoka nĩgetha ũkũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũririkane rũciũ rũrũ rũrakĩa mweri cigana? Mweri 5 rũciũ. Ũmũthĩ ti mweri 4 nĩ rũciũ mweri cigana? Mweri 5. Ũmũthĩ nĩ mweri 4 no ũmũthĩ nĩ Thursday. Rũciũ mweri 5 nĩguo wa gatano nĩguo mũthenya wa Friday. Tũtikĩonane Njathainĩ tondũ nĩkuo ndorete na nĩkuo ndungata ya Ngai ĩrorete gũthi kwĩharĩrĩria ũhoro wa rũciũ nĩgetha tũgweterere. Karibu sana. Amen. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ woguo tũreharĩrĩria ũhoro wa mahoya ma rũciũ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhũthĩra na njĩra ĩrĩa kwena nĩ yagĩrĩire tondũ wendi wakwa na wendi waku na wendi wa andũ aya nĩ Ngai atũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra na kĩndũ kĩa wĩra wa Ngai rĩ gĩtiugagwo mũthĩ ngũthiĩ gũtua thara, mũthĩ ngũthiĩ gũtua nyeki, gĩetagĩrĩra kĩhũthĩrwo nĩ mwene kĩo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo andũ aya othe me karibu sana mũthenya wa rũciũ kũrĩa Njathainĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũma wĩyonere magegania ma Ngai. Niĩ nĩ nyonete wĩra mũingĩ mũno andũ marutĩte mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arĩa othe tũnyitanagĩra nao na ngakena nĩ kũigua aingĩ maroiga nĩ Ngai ũhotanĩte, nĩ Ngai ũtũhotanĩire na andũ nĩ mataũkĩtwo nĩ kũruta ũira. Tene ũira warutagwo atĩrĩrĩ nĩ Bishop witũ wĩkĩte ũguo, nĩ Reverend Lecho witũ wĩkĩte ũguo, no ngumo no woci gathenga cia Ngai. No ũmũthĩ tũrambararia Ngai ithuothe tũkiuga nĩ Ngai wĩkĩte ũguo tondũ niĩ ndingĩhota onawe ndũngĩhota. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhotaga na nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Ũguo rĩ ũira ũyũ nĩ ũngenagia atĩ Ngai nĩ ahotanĩire, Ngai nĩ ekĩte ũndũ mũnene, Ngai witũ arotĩo na akumio. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai. Rekei tũthengie marĩtwa maitũ igongona-inĩ, rekei tũthengie marĩtwa maitũ manene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai rĩonekane ho tondũ marĩtwa maitũ maikara kĩgongona-inĩ wega wa Ngai ndũkuonekana tondũ mũndũ nĩ abĩndaga
Leo tu mundu amwira wakorire ni ukufendi riu. Oi mama. Tiriwe ni wafendi. Ni wabira. We ni wabira. Niguo ukahota kwiyukiriria ringi. Na ndukeyukiriria ringi. Ciugo icio irotoma ni ciroharagana thiini wa ritwa ria Jesu. Nake Ngai aromuiga miaka mingi nigetha njuthagirire. Niguo. Akona kuri ona Ngai. No na wamwirire riu ti kunjigua. Nginya kunyona ni uri nyonaga. Tondu kwi Ngai matu-ini. Hindi ona tutiri twari nyumba. Twari nyumba. Itikia Ngai. Ni tondu ni kuri andu makenaga riria uragerera rugo-ini na kana downfall yaku na ni njui kwina maundu manene muno Ngai egwika. Karibu sana. Thank you. Nigetha tuthie na mbere na urutani uria Ngai atuhaririirie. Thank you. Tuthomire uhoro wa Ohola gikakire in summary. Haya kiria tweka twathoma uhoro wa Ohola tuona Ohola uria hurire maraya Niguo. na ndetigirire nginya Ngai akirakara. Niguo. Na tutanigira uhoro wa Ohola he mundu andumira message yadireciria uhoro wayo muri kafu na ndona njira ciugo ici anjira ati ndamgeithia na ngeithi cia Mwathani ni muciari wakwa uria wandugameirie uhiki endaga kunyikiria kigongona-ini kia homosexuality na undu ucio ugituma itio nake cithire anjitire handu ati tukarie kanyama ndakinya kinjira tuthi tukarire gwake na tondu mutumia ndari ku akiambia kuhutia akimuhutahutia ndamuhenirie reke ngahinge wira riu thutha wa kumuhenia we akimwira ati kethi ngahinge wira njuke tondu nderire Ngai ahe njira iria ingihota kuma kuu na ndoima ngimwandika SMS kimwira ni ndeto iyo ndina ngenia na ngimutumira muthuri muratawe amukanie ndeto icio riu muciari to ucio njagirwo gwika atia nake tondu na tuthomaga nake kanitha umwe na niye secretary wa Men's Fellowship ihokani Ngai tune mwihokeku turaririria uhoro wa kigongona kia umaraya no gikorwo kia atumia gwa atumia ana arume kwa athuri gwa athuri so na no gikorwo kia kwa mundurume kwi mutumia kwi mundurume riu giki akauria muciari tu ciengika atia koguo na kwaye gukorwo na ringi murata weria mutumagira ni moaini tondu Ngai no mwega na no ni mutheru na ni mutugi riu mundu to cio umenyete ugo ni mundu ufati gukorwo ndufati guikara Daudi aroigire ati mundu ndirathi ndangiikara gwakwa aturugame handu ugo ndimwone Daudi ni aregire mundu to cio ufati gwika atia ufati mundu to cio ndufati gukorwo agigwita handu thi ndufati gukorwo mugeikarania nake ati handu gatumaini ugo kana handu mwi private muri wika mundu to cio ni ufati kwambia tondu menye niwe waciarikire akorwo ari muciari waku wa kiroho na no wathi ni wa realize ningi na no ne hare mwihiki ni mara tukwaragia gitumi kia hene horo cia kuheana gatondu wohiki no ne wohiki uria mohiki ndikwirire mohiki mame gukinya andu ngai ameherie tondu ria wamurugamira ningi na ndoi riu ri no ne tuliro hari ungi nake lesbian wekaga uhiki akigira mu lesbian mwenzake kihiko-ini na akirugamia hiki undu ucio ni undu very serious Ngai witu ni mwihokeku riu mundu to cio ni mundu ufati gukorwo ukitithukania nake na ndia cokeria Ngai ngatho ona government hari yakinyire gicenjie riu ti best couples makoragwo magisign riu ni etungatiri to no ne menya magongona macio ni mangiahuririrwo haria kirore no riu menya ugwati munene andu agoringi kwa gukorwo kure mathia honeymoon mathia kundu kumwe andu aya kwa gukorwo hari kindu marianire tondu mundu no nginya aneane ithaga ria ngoma tondu ni githaga kia ngoma na riu nake mundu to uyu ri mundu uraria ri ni mundu muohore na ni mundu utuite matua ati ndegucambithia Ngai wa Isiraeli na ndeguconorithia Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno kwi hindi ndirigite kwaria hanini gethani riria njona rigakorwo na cira munene muno matu-ini ri ni riete thoguo na nyukwa
nigetha matuko maku maingihe gũkũ thĩ. Rĩathani rĩu rĩgakorwo na cira mũnene, na ndioigire nĩ maandĩko, ndoigire nĩ meciria makwa, na nĩ metĩkĩrie kana tiguo. Ona Paulo nĩguo naruha ti mwathani ũraria. No ndĩ thĩinĩ wa mwathani. Tondũ rĩu mũciari tondũ nĩ arenda gũtĩo, no mĩtugo yake rĩ nĩ ta ya nyamũ. Mũciari wĩna mĩtugo ta ya nyamũ rĩ, ũngĩmũtĩĩa atĩa? Nĩ gũgakorwo na ciũria mwena wa ngoma, na nĩ gũgakorwo na anja mwena wa Ngai. Ndiagũtĩĩire, no nĩ tondũ rĩrĩ warĩ wohoi wa mĩhianano, nĩkĩo niĩ mami na baba ndamũthinĩkanĩrie, nĩkĩo ndatiganire na inyuĩ, ngĩona atĩrĩrĩ ndĩrũgamie na magũrũ makwa, na ndiagire kũmũtĩĩa, nĩ kuma ndoimire thĩinĩ wanyu. Ũguo na waciari meĩtaga aciari a kĩroho nĩ ũgwati, na no makorwo marĩ kĩrathimo, tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya nĩ aingĩ ao macokete ciana ciao cia kĩroho na thutha. Nĩwe wamenya ũguo? Nĩo makoragwo best couples, aingĩ nĩo makoragwo marĩ a mbere gũthũkia kĩhiko, na nĩo makoragwo marĩ a mbere kũgũithia kĩhiko, na nĩo makoragwo marĩ a mbere kũburũka andũ magĩka ũhiki. Ũngĩcagũra best couple mũici na mũkoroku akũburũkaga nginya nguo, ũguo kĩhiko kĩu gĩkoragwo kĩihũrĩtwo nĩ ũici, tondũ waciarithio nĩ mami mũici, mami ũtarĩ mwĩhokeku, maburũkaga nginya andũ nguo, ũkaigua nguo ya 2,000 maramĩendia 2,200 nĩgetha one cia thuti yake. Wanyita? Aingĩ magũraga nguo ciao na mbeca cia arũgamĩrĩri arĩa angĩ, marĩ ũkora mũingĩ mũno. Na ũngĩkorwo wĩ hau wanagarĩra ruo-inĩ ta rũu, thĩna-inĩ ta ũcio, ũkĩrutwo kũiya nĩ mamu wanyu wa kĩroho, kana baba wanyu wa kĩroho, kana wa kĩhiko, Ngai witũ nĩ agũteithie mũno, tondũ nĩ ũrabatara kwĩigua na kwĩmenya na kwĩruta thĩinĩ wa moko-inĩ macio. Na nĩ kũrĩ angĩ nao morire na mbahaca cia mũhiki na mũhikania, aciari a kĩroho maheo iheo cia mbeca rĩ, na mbahaca igĩtumũrwo rĩ, makĩũra nacio, makĩmwĩra ici ikoragwo ci cia rũgamĩrĩri, na mationire kĩndũ ona kĩ. Nĩ moragia atĩrĩrĩ, haiya kaĩ ti itherũ gũthiaga atĩa, matioĩ. Nĩ twanyitanĩra, makĩũra na mbahaca, na nĩ aciari a kĩroho, nĩ andũ a kũrũgamĩrĩra ũhiki. Ũgĩetha mũndũ wa kũrũgamĩrĩra ũhiki rĩ, nĩ wega kũhoyaga Ngai agũteithie, tondũ nĩnyonaga andũ moyaga na ngumo na rĩtwa, na ũndũ ũcio ũkoragwo arĩ ũndũ ũgwati mũno, tondũ mũciari ũcio no akũgererie ruo-inĩ na no akũgererie thĩna-inĩ. Nĩ kũrĩ matumũraga mbahaca mũgĩtara magaikagia mũhuko imwe, na no mũciari kwanja ũrotũngana na mami mũici, mahithaga nginya gũkũ ũguo nyondo-inĩ mbeca. Nĩ maũndũ nyonete, niĩ ndĩraria ũhoro wa maũndũ nyonete, na tũbahaca kana iheo, kũrĩ wahenithia kĩrwo nĩ wega amũgwatie microwave nĩ ekũmũcokeria, tondũ nake mũrũgamĩrĩri ndonete microwave, akĩmwĩra ngwatia nyambe thihiũhĩrie ona ũmũthĩ ndarĩ acokia. Nĩ wega ũgĩthiĩ gwĩka kĩhiko, wambage hoyaga Ngai kana kĩhiko kĩu nĩ gĩbatiĩ, nĩ ũbatiĩ gwĩka ũhiki. Na ũndũ wa kerĩ, hoyaga Ngai agũteithie, akũhe mũciari wa kĩroho. Nĩguo Ngai nĩ mwega. Na rĩrĩ, Adamu nao marũgamĩrĩirwo nĩ ũhiki. Ũhiki, andũ kũrũgamĩrĩra ũhiki waumire kũ? Nĩ doctrines cia kanitha. Mbete ĩno nĩ hayandĩkĩtwo ũhoro wayo kĩhiko-inĩ. Hatirĩ tiga hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrarĩirio ndĩrerwo ũcokie ithaga. Ndewe nĩ kwarĩrio, na no menya nĩ kĩara kĩrehaga thĩna gĩaku, na rĩu nĩ kĩahonire kuma rĩrĩa Ngai akwarĩirie. Gĩtirĩga gũtura, no nyita, gĩtirĩga gũkereka, gĩtirĩga gũkereka. Nĩruo ũcokie ithaga ũhorerie mbara na gũkũ nja. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũmũthĩ mohiki marĩa marekwo kanitha-inĩ, ona to mwanake na mũirĩtu nĩ ũrahikio nĩ ngĩ nĩgetha ũkorwo wĩ mũtumia ceremonial thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yao. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya mwanake nĩ arahikia mũirĩtu agakorwo lesbian nĩgetha akorwo arĩ o mwanake ceremonial ahithie lesbian wake.
nĩ kũrathiĩ ũguo na Ngai no atũteithirie mũno. Ekĩũrio nĩ Kezira Ngui. Bishop, is it okay to take your blood sister as your best friend? Because Best a priest, best maid, sorry, yeah. Ona hatikoragwo thĩna. Mũrũgamĩrĩri nĩ ũrĩa ũkwenda. Mũrũgamĩrĩri wa kĩhiko nĩ ũrĩa ũkwenda. Mũndũ ũrĩa rũgamĩrĩirwo na mwarĩ wa andũ to nginya marũgamĩrĩrwo nĩ couples. Nĩ ndini ciarehire maũndũ maya. Atĩ no nginya wetha mũndũ wa kanitha wanyu, mũndũ wĩkĩte ũhiki, no ũrute mũndũ ũmwe, kwĩna ũhiki rĩrĩa rĩgĩte kũnyitithania, ũmwe oimĩte Marirare Mũcaini na ũrĩa ũngĩ oimĩte Mombasa, na tondũ nĩ wathurĩte. Anyita no ũhiki ũcio ũgĩthakara mũno. To nginya ũkorwo atĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ couples. Tondũ nĩ ũrĩa Roho wa Ngai aragũteithia, na gũtirĩ igongona rĩngĩ mũndũ ekaga muoyo akĩona gatigare ũhiki. Na nĩkĩo ndaimono ĩraringĩrĩra mũno na ĩkarĩthũkia mũno. Tondũ haha mũndũ atonyagio nĩ mũciari nĩ hega. Nĩguo ĩto ndathoma kiugo ngaigua Rebeka akĩrehwo nĩ Laban makĩmunengera ngo makĩbutia nĩ mamũhaicia matandĩko-inĩ ma ndigiri nĩgetha agĩthiĩ. Haha mũndũ arehwo nĩ mũciari acokaga kwehera nĩkĩ? No tũtikarigane tũtikaingĩre cio iki mũno ĩ. Ke tumere nĩ tũrĩaria rĩngĩ tondũ rĩrĩ twahota na guo tũrĩ ũrutani-inĩ tondũ haha nĩ kũrĩ andũ mathũkĩirio ihiko ciao nĩ best maid ao. Twĩna andũ aingĩ mũno mangĩtĩkĩra kwaria rĩ na metĩkĩre kuga rĩ, andũ aingĩ nĩ mathũkĩirio ihiko mũno nĩ best maid wao, tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa wa hakuhĩ nawe mũno ũratrust. Na nĩwe mũndũ ũrĩa ũteng'agĩrĩra rĩrĩa gwĩthĩna kana rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nawe, na nĩwe angĩkorwo nyoka kana akorwo ngari nĩ ũgwati ũtũũro-inĩ waku. Rĩu tarĩ nĩwona ũyũ mũthuri ũcio ndangĩagire gũthiĩ tondũ nĩ ithe ũramwĩta. Afu gũtema ihenya no igua nginya ndaringĩte akĩena nĩ ndathi kũhinga wĩra. No we ũtũthikĩrie we wandũmĩra message. Ngwendaga gũkũhe maandĩko Ezekieli 12. Haha ti harĩa maugaga atĩrĩ atĩ ngũthiĩ gũkũmithia ndaimono icio. Ndũrĩ hingo ũngĩkũma Bishop anjĩraga ndirĩ hingo ingĩthiĩ gũcina thuraku ndĩrima-inĩ rĩa thuraku. Ngũkũhe Ezekieli 12 kwambĩrĩria verse 1. Ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra thome nawe. Ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu arĩa mena maitho ma kuona no mationaga na mena matũ ma kũigua no matiguaga nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩremu. Tondũ ũcio rĩ verse 3, we mũrũ wa mũndũ thagathaga indo ciaku cia thama ta he munĩko, umie indo ciaku nja mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra na maitho mao, nawe ũgĩthame ume gwaku ũthiĩ kũndũ kũngĩ o magĩkwĩonagĩra, nĩ gũkorwo hihi nĩ mageciria ona harĩa marĩ akĩruka kĩremu. Koguo o ũguo tu thagathaga angĩkorwo cio nĩwe ũrũgamĩire men fellowship rĩ nĩguo hana rĩ thagathaga indo ciaku no thame tarĩ munĩko kũrĩ ume kĩgongona-inĩ kĩu nĩ kĩgongona gĩkuũ na nĩ kĩgongona gĩtarĩ muoyo. Nĩ harĩ ũngĩ warũgamĩrĩirwo ũhiki nĩ mũndũ njũĩ, na thutha wa kũrũgamĩrĩrwo ũhiki rĩ matiganĩire hanimuni, tondũ akorire mwanake ũyũ mũthuri ũyũ wamũrũgamĩrĩra ũhiki rĩ, ũyũ warũgamĩrĩrwo ũhiki rĩ arĩ side chick ũyũ gwĩkaga ũhiki. Na tondũ marĩ a kanitha mũno rĩ nĩ kuohithanio mohithanagio nĩgetha mahithĩrĩre mehia. Mwanake rĩrĩa amenyire ona amenyire nĩ message ũrĩa mũndũ agĩthiaga gwĩthamba akiuga tume Paulo, akĩmũria nake agĩcokia tume Paulo nini, akĩũria tume Paulo nini nini tume Paulo, agĩthiĩ na mbere na message akĩrwo nĩ twaikia kanda box na kanitha rĩu ndwĩmenya. Mwanake nake rĩ ahanaga tarĩ akũherethio ũhoro atĩ ahanaga ta atari arĩa maciarĩtwo matarĩ akinyi. No hĩndĩ ĩyo rĩ agĩkinyanĩra honeymoon-inĩ
nĩ mbara arutire na nĩ mbara yarĩ njũru tondũ yarĩ ya mũkawa-inĩ na akiuma agĩthiĩ ona mũthĩ ndarĩ acoka anjĩra niĩ kĩhiko ndagĩtigĩire Mombatha nĩtwanyitanĩra andũ nĩ mageragĩra ruo-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa mohiki maya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ ithuĩ tũgĩtia iheo kĩgongona-inĩ tũcirathimĩre hau. Ona Lucy Kabuge arauga my elder daughter was the best maid of her younger sister. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Yes. Nĩ tũgũcoka kũrĩ matata na kũrĩ mama. Tondũ rĩrĩ mwathi kuoya mũndũ ũrĩrĩ na hau ndũmũĩ. Na rĩngĩ kũyo nĩ gũkorwo nĩ mũthuri ũta provideagĩra family yake. Githĩ tondũ nĩ baba waku wa kĩhiko githĩ toguo we ũrĩkaga. Githĩ ndegũkũnyihia. No akorwo nĩ baba kĩgũta. Ũtarĩhaga nginya nyũmba. Na no ũcio mwatinda nake agĩkuonia atĩ mwĩkĩte thuti ihanaine. Na no igwĩkĩra thuti ihanaine nĩ kuga mĩtugo ĩrĩa ndĩnayo nawe mĩoyo. Nĩguo. Inyuĩ mũracia mwĩna indo maũndũ maingĩ mũracia income. Ndagũthaitha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩguo. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Ũguo hau tũgũkinya andũ nĩ tũcokanwo ĩ. Wakoraga Begũ agĩka ũhiki twathi twakora tata wao Nyambura na mama wao kana Wairimũ wao kana Wairimũ wao akamũcainĩra na Beni wao akamũcainĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ no tũmũcainĩre handũ ha kũrekereria rĩ kabanga gũkĩmũcainĩra. Rĩu hau nĩho tũgũkinya. Nĩguo. Rosemary Kamauga kuga I was best maid for my sister's wedding. Wow. None. Nĩguo. Yes. Ndũrĩrĩ icio andũ marathi gwetha nĩcio cina maũndũ. Arabu tarĩ rĩngĩ kwĩ gũkorwo nĩ baba mũmaraya. Nĩguo. Egũthi gũkuonia atĩ. Egũthi gũkuonia ũrĩa ũmaraya ũhũragwo. Yes. Arabu ũmenye ena ndigiri we ya ũmaraya. Tondũ nĩ baba ũkũrĩrĩire ũmaraya. Arabu ta ici korwo nĩ mami mwaganu. Ndakwĩre gũkuonia waganu. Akorwo nĩ mũndũ ũiyaga tũbahaca, akorwo nĩ mũndũ ũiyaga tũbeca. Nona nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũguo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhe andũ ega. Nĩ kũrĩ mekuo ega na andũ etigĩri Ngai. No ũgĩgakũra na andũ aya rĩ nĩ ũrabatarania nawe ũkorwo wĩki wĩ mahoya-inĩ mũno. Ũguo mũrũ wa ithe witũ ũcio ũthame tarĩ munĩko kũrĩ kanitha ũcio tigana nao matigo makiuga gwathire. Ndionire mwanake ũmwe arekire ũhiki. Eka ũhiki rĩ na arathomagĩra ũtungata. Arĩkia gwĩka ũhiki oimire kanitha. Na tondũ nĩ ndarĩ thĩinĩ wa andũ amwe arĩa makĩmũroraga rĩ kana komiti-inĩ rĩ nĩ ndamũririe uma kanitha ũcio nĩ auma kũu kanitha agĩcoka nao makĩmũtiga makĩandĩka marũa na makiuga ndagathomithio ũtungata neherio biũ na ndarĩ ũtungata ta ũcio gũthomera na ũhoro wake ũgĩthira. Nĩ ndamũririe nĩkĩ gĩatũma gũthiĩ ũndũ ta ũcio. Akĩnjĩra ndĩroragia ngahikania rĩ nyume kanitha ũcio. No igua ararĩ hakuhĩ gũtuĩka mũtungatĩri. Nĩkĩ nĩ tondũ nĩonire gĩko gĩkĩ onake ageretio ro. Rĩu akĩigua atĩ angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩwe chairman na nĩwe wanjĩrwo ũguo rĩ koguo kanitha ũrĩa ndũrĩte ũhana atĩa. Akĩmenya ekire ũhiki na ndarĩ acoka. Nĩguo. Ndawĩcirie ũkĩhererio ona harĩ mwanake watũkorire kũrĩa Zimmerman tũkĩambĩrĩria kanitha agĩtwĩra nĩwe ũkoragwo agĩthambia kanitha mũna haha Kiambu ĩrĩa ya Kiambu kana tiguo. Na agĩtwĩra aingĩrĩtio kĩhiko-inĩ kĩa arũme na arũme nĩ mũtungatĩri wao na mũtungatĩri ũthomete wĩna maũndũ manene mũno ma thiorĩ. No aririkana agĩtwĩra rĩu arenda akĩtũria tiga wĩra egũthiĩ kũ. No aririkana mwanake ũcio na agĩũkana tũgĩthoma nake kwa ihinda akiuga we ndarĩ ũndũ-inĩ ũcio no thĩna nĩ watũmire ũkamũingĩria kũu tondũ nĩ ehokete pastor wao na nĩ amenyaga pastor wao ena mũtumia na ena ciana. No aririkana na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ agĩkorwo nake nĩ aingĩra kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Makanitha maya ma ndini makanitha maya mena maũndũ mehithĩte mũno ona makĩroho mena maũndũ matukanĩte mũno. Tareke njuge handũ hothe andũ maratũngana kwĩna maũndũ matukanĩte mũno. Ũguo nĩwe wĩmenye na wĩtaũkwo. Lillian Christopher Ratura, nowadays you are given those older couples from churches and you don't even know them well. Atĩ gũkerwo atĩ nĩ ikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 20.
Wewe na experience ya kihiko. Miaka Lakini atumia ĩtano. maradha thuri. Na experience ya kihiko. Arabu na thiku ici kunengera mundu mwana waku. Thie wethe mwana wakwa wira. Thie o thomithirie mwana thie nginya andu aria maroka kwariria youths ni mabati kororwo muno. No aririkana he mutungatiri umwe ukoragwo na mucie children's home na Ngai amurathime ari hari ari agitwira ni aingatire donors. No aririkana na agitwira kiria giatumire maingate guokire athungu anake na iritu akigwa guoya akira Ngai ni ngwenda guguriria andu aya nia ati mutumia umwe akiga yatuga ni guikara mwena wa tuiritu na gukoma na tuiritu kuria turakoma. No ati akinamirira akihaka iritu kamwe iratu agitua ni kega muno akiona ena tatu hahe coretwo nyoka ni ukurika agitwira uria maigatithirie agicoka kumenya ri andu aya maroka me donors maroka ku donate ihiko cia rume kwa rume na ihiko cia tumia gwa tumia akimaigata akiuga ni kaba hinge mucii no ndakendie ciana uthamaki-ini wa ngoma nake akirwe guture muthini akirwe muthini ni ho Ngai ukire agitunyitithania nake agituhe rugano rwake na Ngai agituteithia uria agituteithirie na ni tondu wa gukararia uge wa andu aria mamunyitithanitie nake ari hakuhi nginya tunyumba rwa children's home akiuga moye ina muoye ciana no ndi ko defile ciana tondu micii mingi ya ciana ciandigwo ni kurakorwo na thina na ni kurakorwo na ruo tondu tumona tu turarutirwo uhoro wa ihiko cia rume kwa rume kuu na ihiko cia tumia gwa tumia kuu. Uguo ri menyai ona inyu mutwaraga ciana kuu ni micii hana ati ti othe miuru ni kuri kundu kuri na giko kiuru muno gatagati-ini ga children's home. Nikio twiraga andu aitu ithui okorwo nenda kuheana gwa children's home ukareha indo kanitha-ini tugacihoera Ngai akaria ni ku indo ici ibataranitie gutwarwo nigetha tugakuhuthiria murigo ndugakorwo wathie riri ku boost uthamaki wa gazing kuria gwa ciana cia ndigwa iria kana kuria kwa ma lesbian maria na Ngai ni ateithitie andu muno muno uhoro-ini ucio. Uguo riu ni kuru andu no guikara memenyete na memenyereire ni tondu Ngai witu ari hamwe na ithui na ni njui Ngai ni egutwarana na ithui na no tugugithie na mbere tukiuhiganagia mundu na uria ungi. Amen. Yes. Thank you. Reke tuigire thini wa Ezekieli 23 na agakihoka no ateithika. Haha ni haria tugaga haha ni hau wimona hedo hiu ndona no indo hiu ciukaga uhiki-ini mundu hani arabatarania ugi na Ngai witu ni mwega na ni mutheru. Nu ni ihinda ria gucoka nikio raigua maandiko maroiga andu makiro macoke ku muci ni ihinda ria gucoka Jerusalem. Riu wabatara best couple Jerusalem. Ugacoka Jerusalem. Wabatara mundu kwariria ciana ciaku ugacoka haria na umenyo nao maririo na marorwo wega matigakorwo nao ni ahuthire ni ndai muno. Niguo. Haya Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni mwega. Margaret Jeruga thiku icio na TV-ini gays na lesbians nio marikuo muno meroerwo atiriri thaburi ĩroiga atĩ Ngai nĩ kũmathekerera aramathekerera aramarorwo agatheka rĩrĩ kia maturũrĩ marakara tigana no ni kwa muda kidogo tu mchache sana hinda rĩa kukaya magakaya Ngai arĩre ithe tutionaga ũrĩa makuaga gĩkuo ugakora gĩathoni akua gĩkuo kĩũru oguo Ngai ndagaga kũmaherithia gĩtũrore kiugo kĩa Ngai muthikabu. Amen. Thĩinĩ wa Ezekiel 23 twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 11 thome nake mwarĩ wa nyina Oholiba akĩyonera ũndũ ũcio no rĩrĩ nĩwe wehire na kwenda ũnyanya kũmũkĩra na akahũra maraya gũkĩra ũrĩa mwarĩ wa nyina ahũraga. Rĩu nĩ sister no ũrĩa andũ marohe mũndũ ratũragia kana andũ maratũragia ati kana kigogona giki ni kigwatanagio gutiri kigogona gitagwatanagio na gutiri undu utanyita agikorwo kigogona kia mitugo ni kigwatanagio mitugo tu kana gaku gakauma hau nje gakora aria angi mararumana waini gauka gakauga kwenda ukatirumanaga
Utangigakonya ri ukanyite wega ugacugue wega ukagucie matu wega yes na ndukagucie na flybe ni gukunya wega kuria mandiko moigite tondu mandiko ni metikiritie kwaga kuiga ruthanju thi ukirera mwana na mandiko maya mambire ku mabururi ma nanja ni tondu wa children's rights matiuyu horo wa kigo kia Ngai na mandiko moigaga uge witu noguo gatonina na niguo raria ciana citu uguo children's rights rigi ni riaga ciana na ikahotomia ciana na igakigia ciana na ikanina ciana ni tondu mwana ndangiaririo na ngimuhura ri ekuhura hau nai ugiro ihenya ati nirahura mwana na mwana na right yake uguo ni kigo kia Ngai kiagararirwo na ni kigo kia Ngai kianyararirwo na gikinyorurio Ngai witu arotuiguirira tha uguo kigongona giki ri mundu uyu gwitwo Oholiba kana muiriti gwitwo Oholiba nieyonagira uria mwari wa nyina areka ona agakua tukua gathikana ngari ino ikamugira umuthi ino hwaini yari picking na dropping alafu uri agituika mwarimu kumukira agituika somesa akimenya ndigukigata my sister ni ndigekuo guo my sister araku tondu Ngai witu ni atuteithie ti niwe wehire niwe wa kwenda unyanya kumukira unyanya riu ni waganu ucio gikira na kaura marae gukira uria mwari wa nyina ahuraga agikiriria uguo uyu ri gatagati-ini ka waganu uyu ri ni akirite njano uguo ni ta kuga uyu umaraya wake wari wa Sodom na Gomora wanyita wa homosexuality na umaraya uyu wa kawaida nikiarerwo ni akirite uyu ugi tondu andu matimenyaga ati Sodom na Gomora ri githitihe ko ciarume na rume kwari ku no ni kuri Gomora ri ni mundu wonanagwo nake kimwiri miena yothe wanyita iyo niyo meaning ya kigo Gomora ni mundu wonanagwo nake kimwiri mbere thutha kanwa ko ni kindu kiuru uguo niwe wehire niwe wari na unyanyo uyu niwe wari na maundu macio niwe wakuite kigongona giothe kiria mwari wa nyina atigitie uguo gatagati-ini ka maundu maya ni ubatie ni kwimenya na gwitaukwo tondu mundu ni kuona onire ni kuigua aiguire akiha gukira haria aikagia maitho akiaga na makiria gukira uria aiguaga mwari wa nyina mwaganu uguo ri igongona ici ni ciumanaga thutha na ni igwatanagio na ni wega kumenyaga ona andu aingi aria mathiaga mabururi ma nanja kumenya nura kwamukira ungiamukirwo ni kigongona kia lesbian ukaga uingiritio o lesbian-ini ungiamukirwo ni kigongona kia gay uthiaga uingiritio kigongona-ini kia gay uguo ni wega andu mataukwo na mamenye na ogithie kuri urathie ugathie tuite matua ukamenya na kana ni guthina kana ni guthira ona ndamukirwo ni lesbian tondie mutaukwo hihi ithondekirithini wa roho mutheru vingi ndikubuata kigongona kiu ona ndamukirwo ni mundu wihiko-ini cia rume kwa rume ndikuingira ihiko-ini cia rume kwa rume tondu andu aingi ni mekoraga hatikaini iyo riria moima bururi-ini wa Kenya magathie mabururi-ini ma nanja tondu riu andu acio ni tao me mihaka-ini nio maikarite mihaka-ini meterere ageni aria maroka nigetha mamahitithie njira Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuiguirire tha na Ngai akorwo ari hamwe na ithui tondu umaraya uyu ni ukirite njano na niguo rakaritie Ngai ari giti-ini giake giothingu na giotheru na nikio thi ino ikuinainio na muinainia wa thi ni Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ndetigithiria gwika uguo yes. Thank you. Turore verse 12 ni tha ithatu muthikabu na ndeka 20 tetwende kama narugia ndagika na mirika asa tutirogetie okay andika na bisha ni yagirie ngonete andu makiuga bisha pro ni njiru ni kugeria rore onayo ya milka ugerie thika ni utheri ni ona tai na gatuma kanini ndirona kaya verse 12 fika ati agikiguciririo ni unyanya wa Ashuri aria mari abaruthi na athani o acio mahaka-ini bururi nao othe ni anake ciirũrĩrwo aria mehumbaga nguo irĩ riri
na magathiaga mahaicite mbarathi. Nie nanie ngikiona ati ni muthukie na ati o eri mathiete o njira imwe nake agikingihia nake agikingihia o maraya wake muno ni undu wa kuona muhianire wa arume ukururitwo ruthingo-ini nayo niyo mihianire ya Akalidei ni kurure ni bica ici ciragwo thingo-ini cia pornography ikahakwo rangi mutune muno na andu ni mahio kuona rangi ucio mutune muno rangi ya red ni igiragia mundu waganu-ini raithi. Rangi wa red ni rangi wa gikuo, ni rangi wa muthiro. Gatagati-ini ka marangi rangi uria noticikaga ri tarike huthire arume. Murume nake na muiritu wina gakuo ka red ni ahiuhaga ko attract. To ni rangi wa kuguciriria. Na gucio kwenda tuthomithitie horo wa marangi. So uguo ri orangi ni uri meaning yaguo. Na nona mundu uyu maundu maria mothe onaga ri ni maria makururitwo ruthingo-ini, mabica maria mekiragwo ruthingo-ini. Ugakoraga kundu kumwe gucoretwo ciiga cia thiri cia tumia, kungi gucoretwo ciiga cia thiri cia arume. Undu ucio kamuingira meciria nake mena makuo mena riri na mbarathi ni nguo thaka uria ndu thiku icio monaga ma 6 pack mona ma 6 pack na makuo ndimenyaga riu thiku icio na gutirakurikana riri mundu muguruki na mundu nomo tondu muguruki ekiraga matambara wangu ndorori John atiriri atugithie handu ni tondu rekira mubuto tarukite kuma haha nginya haha aranjira ona ngiri ni maratarura ungitungana nake na mugurukiri ungimukurana naki tondu anduri ti kwenda ni uguruki ucio maingiritio ni ndai muno magaikara muguruki mutheru mundu ni muguruki no ni muguruki mutheru tondu meciria mao ni makururirwo waganu thingo-ini meciria mao ni makururirwo mawaganu mothe maria mari thingo-ini na thingo ri ikoretwo ri internet ihinda riri tondu nduri ndutangikora thiini wa internet ini ici uguo ri mundu uyu wagikira na gikiririria waganu wetagwo na mabica menye makorwo mathaka uguo noguo andu mekaga niguo gabica ga profile picture mundu athiaga githondeka akahuru koguo kau niko kari attract gie mundu wothe ura akona gabica ga gutumira friend request maroraga profile-ini maroraga profile picture ton iyo niyo mundu a investigate nayo uka make sure ni uguthi gukombora niguo ukurikana mutungatiri ungi haha twiraga uria akoragwo ikioho-ini gia gukombora nguo niguo mena mutumia wake nuko ndagitwira ngukite nigetha ndimukomborithie okite kumukomborithia okite kunjuria kuria ngomboraga ti okoro ti uguo ndimukomborithie yumani andi ndaigua maundu ta macio andi kani cikomboragwo na ngoga twikira ikomboragwo ni ini na hunjia ria nene na andu aria meigweta ndu wa kuhurwo mbica na iratu igakomborwo Luka no nekira kiruka muroko na mundu cina kiratu kia ngiri 20 mundu cina thuti ya ngiri 50 mundu cio amurora uria agacoka gathia kahakanio wega akahurwo mbica ta 4 5 na guici tori komboragwo na ira yes utawishire mundu cio okete aho asowete umukomborithie kuria komboraga ucio ni ageretie ngai ni atoteithie na ngai twatuhura ona diu dutoshi ningia koriro ingira biacara-ini ta ingia kiriete yakwambiria gukomborithia nguo itakiru ungi no yundu turerwo atiririganago ni kiria ngai akuhete niguo yes ni wega kuigano ni kiria arafu ri hinya wangu no nie ni njui hinya wangu ni kuri hinya wangu niguo ngai witũ rotuteithia ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na ngai witũ nĩ mũigua tha na ngai nĩ atũteithia we ũkomboraga nguo na miridi rangu ni rori how come gay people use rainbow as their flag ndi kana undu cio tũngĩaria thaa ici kana hĩndĩ ĩngĩ twethere hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa makara maya ma rainbow nĩ makara ma rainbow ikoragwo arĩ kĩ na kĩ makara mothe mũgwanja marĩa maini tareke twambe twĩke research ya makara ma mũkũnga mbũrai
Kĩndirauga tũngĩwaria hĩndĩ ĩngĩ. Twarie hĩndĩ ĩngĩ nigetha tũũmenye wega na nigetha tũũtaũkwo Ana andũ marauga atĩ athomie mohoro nĩo ndaiguire nĩ makomboraga ke tũtigane nao ke mũndũ athiĩ na mbere kũruta wĩra wake. Koguo Ohola tarĩu thutitano no ngomborithie ĩni kana matingĩenda ta gaka nĩ mekwenda kĩrĩ gũthiĩ gũthoma mohoro coke kũrehe na makomboraga atĩa na ekĩraga agĩthoma mohoro kuma mohoro-inĩ ekĩraga ithe ndatigĩtie ndagĩka 10 amĩkĩre atonye gũthoma nayo mohoro tondũ etĩkĩrĩtio nginya ĩcoke njũru akĩrĩkia athiĩ amĩrute ithe ndagĩka icio mũkorwo nake ndagĩka 20 kana 30 amĩrute acokie yake acoke athiĩ akĩgera agĩthoma na yake kana aina rwĩmbo na yake ona harĩa mũtuka we nawe wĩna rũgano harĩa mũtungatĩri ũngĩ ũrakũhoete nguo cia kũina ate tigana nao gĩkorwo mĩtambo-inĩ mũthikabu ngĩkwĩra ingĩkorwo heanĩte nguo atĩ ithikaine mũngĩthiĩ ĩmwe ingĩtĩkĩra rĩu ũranjokia mũmbi nĩkĩ ingĩagũcokirie ya mũmbi kwanja rũcinĩ ingĩagĩrirwo nĩ akeziaragui ingĩagĩrirwo nĩ akeziaragui rũcinĩ ingĩathire George Kelly handũ ngwendaga kũmatũma Triza Mũchumi akue tu suitcase nĩwe handũ ngwendaga kũmũtũma ngwenda mũthiĩ mũkone mathairũ twakinya kwĩnĩmera nĩ ũyũ tũkũreha no matingĩtĩkĩra kũndiga ingĩhaica bonnet igũrũ rĩa ngari njugĩrĩrie kũu guothe nĩ ndĩkanua ciana citũ ciũke ĩni tugĩrĩrie mũno ingĩregera bonnet-inĩ muone gũtirĩ ũndũ ũngĩ mugeni tũthiĩ nake tũgethiĩ tu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ gũtuohora maũndũ-inĩ mamwe na nĩ wega andũ a Ngai maigue tigaga kũheana nguo ciaku atĩ woka kũhoya nguo nĩ mũndũ ũkaheana nguo no ũkĩheana nguo ciaku rĩmenya nũ ũrahe wahota gũtigĩra nguo yaku ndibaina ũtũrĩa ũmũbuataga wahota kũhe nguo yaku mũtumia mũrogi agĩtua nĩ mũhoi na nĩ mũthaithi Ngai atũrĩa kũnyariraga ũgakora maũndũ maku nĩ maracokana no ena hinya wa nguo yaku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nguo nĩ ĩrĩ hinya no kĩhe mũndũ nguo nĩ ũrabatarania ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ egũtũteithia tondũ nĩma nĩ kũrĩ hinya wa nguo na hinya wa nguo ndũthakagwo naguo mũndũ no akũgerithie ngero na nguo yaku ũgĩciria nĩ wega ũreka atĩa nĩ wega ũreka Ngai nĩ atũteithie amen yes thank you no igũrũ ũrĩekire verse 15 kaiga nake agĩkĩona ũrĩa mohetwo na mĩhotoro njohero-inĩ ciao ona magekĩra iremba cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ mĩtwe yao nao othe makĩonwo rĩ makonagwo ta marĩ a kĩruka kĩa anene o ta ũrĩa mũhianĩre wa Babylon arĩa maciarirwo bũrũri wa Kalidei ũtarĩ haha kĩrĩa gĩatũmaga rĩngĩ onokorwo tũtikũingĩra mũno andũ aya nĩkĩo rĩu atĩ mohaga iremba cia marangi maingĩ iremba cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ na iremba icio cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ rĩ nĩcio wonaga andũ aya metagwo a wũi metagwo atĩa wũi amainaga mwete guoko kũmũgwo igũrũ pro nĩmetaga wũi etagwo atĩa aya marastafaras ũguo nĩkĩo wonaga na nokĩo ũrona nginya gays makĩhumba ahũri arĩa anake acio mahũraga maraya na Oholiba na Ohola mekĩraga rangi makala macio ma marangi maingĩ na marangi macio nokorwo nĩkĩo ndauga tũtikũingĩra mũno rĩ makara macio tondũ o kala ĩrĩa ũkoragwo nayo nĩ harĩ ũrĩa yaragia na nĩ harĩ ũrĩa yugaga koguo andũ acio makoragwo gũtirĩ ũndũ yani makoragwo gũtirĩ kĩndũ matakoragwo metĩkĩrĩte nĩkĩo igua nĩ marĩaga nyina cowe
makarĩa mwari makarĩa gacũcũ makarĩa gaguka matukanagia nikĩo ũrona makara mao matari ũguo matikĩndũ matatukanagia maikaga maũndũ matagĩrĩire maũndũ ma waganu matarĩ mega koguo rĩ nĩ andũ aganu nikĩo ũrona mekĩraga kĩ mũthikabu makara marangi mutune na makara matukanĩte koguo nikĩo onaga marangi macio mao makorwo ma kũgucĩrĩria nikĩo onaga haha kĩgongona gĩkĩhana ta kĩanyitana kĩa andũ aya mawũiwũi na andũ aya a Sodom na Gomora nĩ wũiwũi thikarigwo ndĩmetaga mawũiwũi tondũ njiguaga ũru kũmagweta harĩa Daudi oigire atĩ niĩ ngai icio ciao ndingĩcigweta ndici ona gays na lesbian ndĩmetaga andũ a Sodom na Gomora yes koguo rĩ nikĩo mekĩraga marangi maya marĩ ma kũgucĩrĩria na andũ acio makoragwo metĩkĩrĩte matirĩ thithi aca nĩ mekuoya mama mwana cũwe nyina guka matirĩ nikĩo ũrona Ohola andũ arĩa marakomaga na Ohola moyo nĩ mwarĩ wa nyina Oholiba nĩguo na atĩ nĩ mamũgucagĩrĩria mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ makara maya rĩ rangi mũtune rĩ na mĩhotoro ĩrĩa mehotorete rĩ nĩ mehotora nginya haha mũtwe nĩ kaũndũ ranũtisĩka na karaini kau matwarithagia rĩ he mini gĩkoragwo ĩkiuga maita marĩa mogothaga mũnyamũ ũcio nĩkĩo ndĩgio tũtingĩhota kũingĩra thaa ici no nĩ tũrĩingĩra no nĩ wegũririkanaga kiugo kĩu atĩ nĩ andũ mohaga rangi wa mĩthemba mĩingĩ na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ meyũragia makarora makona atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya metagwo Akorino mekĩre rangi ĩmwe ũgakora marekĩra white plain colors mafuataga maandĩko thĩinĩ wa Exodus mekĩraga ũrĩa kũringana na maandĩko rangi tondũ rangi ũcio nguo icio cia mahũa ciĩkĩragwo nĩ arĩa marongoragia ngai cia mĩhianano andũ acio Sodom na Gomora na arĩa mahũraga maraya na Rahabu na Jezebel nĩo mekĩraga makuo macio flower koguo nĩkĩo wonaga na arĩa menjagwo rĩrĩ mũhũko wa mĩhianano andũ aingĩ arĩa manenjwo mũhũko maandĩko moigĩte menjagwo njuĩrĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ githĩ tiguo mũhũko nĩ signs cia ũhoi wa mĩhianano koguo nĩkĩo wonaga andũ acio nĩkĩo wonaga andũ ta Akorino magĩkĩra nguo plain mafuataga maandĩko ũrĩa wambĩrĩirie kĩhumo nĩkĩo ũrona thaa icio ũndũ ũcio ũrathiĩ ũkĩgeragio kweherio makageria kweheria no nĩ kĩgongona kĩahandirwo andũ acio kuona nĩ macokera nyingĩ kala ĩrĩa yao ya white tondũ kara yao yarĩ ya white tiga nĩ harĩa yathire kĩeherio no korwo nĩ megwĩkĩra korwo nĩ blue royal blue ĩgũkorwo plain purple ĩgũkorwo plain blue ĩgũkorwo ĩrĩ plain na nĩ harĩa maroka gwĩkĩra kablazer colored no kĩhumo yarĩ thĩinĩ wa Exodus koguo Ngai erot nĩ kĩonagwo na nguo tarĩu nĩ ndoraga nguo ĩrĩa yaku ya kwamũrwo ti flowered aca nĩ plain color ũrĩa Ngai nĩ maandĩko moigaga nguo ya rangi ũyũ ũmwe wow yes tarĩu ngĩkĩra nguo ya andũ aya mawũiwũi na makala macio ma mawũiwũi na ma Sodom na Gomora tutwarane nĩ ũkuona ũgĩcogothwo mũno gũkĩra we wĩkĩrĩte plain color Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩkĩo ũrona nĩ hinya ndũrĩ wona thĩinĩ wa mbunge itũ atĩ wonete ũrorete ũkauga atĩrĩ githĩ ũrĩa ti Kabogo ena thuti ya mahũa embarambara style mahũa macio nĩ hinya mũno mekĩraga thuti plain to nĩ mũndũ mũtĩĩku na harĩa arĩ nĩ handũ hatĩĩku na nĩ tũnuria Kabogo atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩũkaga tondũ nĩ njiguaga gĩkuti maandĩko kana nĩ kwamba mambaga gũthomithio ũrĩa mekwĩhumba makĩingĩra senate makĩingĩra mbunge tondũ ũcio niĩ no hote kũmũria na tũtoaine nĩguo nĩ mabundithagio tondũ nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ ĩmwe mokĩrĩirio mo makĩmwĩra ĩhĩthi wĩkĩre wega wĩka nguo ũrekĩra nĩ ũratuonania gũkũ na atumia nĩ mokĩte mũno tondũ harĩ andũ acio nĩ marũa mathiĩte kũrepresent atumia mathiĩte kũrepresent atumia a Kenya nĩguo athuri mathiĩte kũrepresent athuri a Kenya koguo me harĩa mekĩrĩte ndĩna a high expectation
ya kurora na nyone ati uria ni kabogo wikirite thuti yo na ndamoga na nikyo igwa matira gwate matindaga na thuti ithatu black navy blue na blue asha me uigwa magitwo ni maki VIP ni colors cia VIP ithe ni ithu tutekuranaga kigogona-ini ni kuri makara macio ma VIP maria Ngai acagurire we mwenyewe tiga maya mama uyu na mama kiria Gomora na Sodom no ma hau uyu ni ho haranga ni mawuiwui tondu riri no gucaya macayaga matiri undu ungi Ngai witu na ni ukuririkana umwe wao ni erega kunyumirira koguo ri Ngai witu rotuteithia no kirwe goro arehetwo yumwe wake okay go connect nake na nito no Ngai witu ni mwihokeku Ngai ndatuhithaga ndundu na ni ngatho kwi Ngai na ni njui Ngai witu no egotuteithia uguo mundu uyu witwo Oholibari mutumia uyu witwo Oholibari umaraya wake wakirire wa mwale wa nyina ni arakiona makara maya makamuguciriria na kona maundu na nikionaga muhianira wa rume makururitwo uguo na mabisa maya ni mathukagia mundu meciri ini na mundu rume wakimuona taru ungikora obvious ungiona mundu rume mukurure kana mutumia ena gitatu ambaga kurora gikunyiona nigikinyitaga kurete maithie tarororia oguo nikiona gitatu ri gutiri gatatu gathocoragwo kari straight ati oguo kana gathiite oguo gikoragwo giki undu githiite kimahua gigacera tondu ni magakurira makururire haha gikuguciriria atumia makururire haha kana makururire haha gikuguciriria handu haria aramenya no akuguciriria na kwe hindi waritie uhoro ucio muno wi murimo wari ukiaria uhoro wa mbica gwikiragwo billboard-ini cia atumia menjaga no horo cino menyaga wacenjirie immediately thiini wa Kenya yothe tondu riri ni tugithiura ni turanagia ati niki gitumaga no atumia mahuragwo mbica menjaga makigathiriria maguta makigathiriria ngatheti makigathiriria kina makigathiriria maguta no atumia marahurwo menjaga mbica na tukiuria ati tutituona mundu rume arahurwo no ria woneka ri ni akoragwo humbite kawa ekirite vest na kanyatha gake so Ngai witu arotuteithia muno ndukanetikire gutuika no ni atumia kuhuthirwo uru na ne wamenya ni wega umere ni wetitwo kundu kumwe uthi ukagathiririe maguta mana na no wahetwo ofa tukamera hivi ukaimagine ngiruga mata muthuri tugitie kwira na withiro ajoranie kuna ngigukinya ngikwira thugu ko niguo muthiro ti mbeca turabari na ti mbeca tungibario gukira utungata uria Ngai atuhete tondu mbeca ici ni cia guthira kwanetanwo kundu kuingi na maundu maingi makeranirwo no Ngai ni Ngai tondu Ngai anekira luirugo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha Ngai eroturirikana na he mundu auga atiri Priscilla Msoroga but rainbow belong to God only devil imitate things no ririkanage makara maya marutirwo thutha wa Ngai kunina andu na mai niguo yes ne thutha wa giku aderi ati saini njega aca ni gikuo ni gukua gwa kwitia niguo ni tondu wa mawagano matiganite akiigua ruo ona miruruma ya rume komete hau akiigua ruo ona miruruma ya tumie komete hau eciba akiuga ndekira ruri rwa bara guthira no ni ruri rukoragwo ruri rwa bara no mothe koguo ndocio no meke uguo nigetha marirumukie marakara ma Ngai niguo ati we ugire ati no ni saini ya gatagati-ini ka mundu na Ngai ati ndukanyina andu ringi na mai tunine yuntaguo mahana kunyururia wow ciatigia ndagika cigana ndagika 21 muthikabu na riu ndagika mandiko makoiga atiriri no akeigua ati nake agikiona uria mohetwo na mihotoro njohero-ini ciao no igua mohetwo na mihotoro njohero-ini ciao akameririria akamenda muno mekirite na mihotoro yo ni urona thiku ici andu marekira niki gitume asaga reason ya mundu me guku ni mihotoro ino
nĩ mĩcibi ĩrĩa mareyoha amirora ũguo mĩhotoro ĩyo akamerĩrĩria rĩu marenda tuone mĩcibi na tuone tũcowboy itwandĩkĩtwo tũcowboy nĩ ndimenya twandĩkagwo tũcowboy nĩkĩ ũngĩkona kandĩkĩtwo cowboy rĩ nĩ gakĩbaũ tũcowboy tu nĩ tuo marenda andũ mone mĩhotoro ĩyo mĩcibi ĩyo ya tũcowboy wamĩona ũguo rĩ meciria maku magathi kũraihu kwagana mũno ũgakorwo ũkagucĩrĩrio metha-inĩ ma mwĩrĩ gũthiĩ kwagana kũrwaga gũtuĩka ũguo gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ mũtheru koguo maandĩko makaiga ona magekĩra iremba cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ mĩtwe yao na othe makĩonwo rĩ makonagwo ta marĩ akĩruka kĩa anene o ta ũrĩa mũhianĩre wa Ababironi ũrĩa maciarirwo bũrũri wa Kalidei ũtariĩ atĩ monwo nĩkĩo ndĩakora mũndũ ũcio akonwo mũthaka ai mũcibi na rĩngĩ nĩ mũcibi wa gũkombora ũkamuona mũthaka ũgacoka na nĩwe ũkamwĩrithia atĩ monagwo marĩ andũ anene mũno monagwo ta marĩ libonaga andũ acio akonaga mũndũ ũcio nĩ mwana wa ng'ania mũndũ ũcio nĩ mũnene ng'ania na mũndũ ũcio rĩ hau agucĩrĩrie kĩrĩa arenda kũgucĩrĩria hau athatie kĩrĩa arenda gũthatia na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya Oholiba agereire thĩinĩ wa mũrĩ maitho make matiarĩ makũre ũmũthĩ no tũthaithe Ngai akũre maitho maitũ ona watũngana na mũndũ hana atĩa rĩ Ngai agakorwo akũrĩte maitho maku nĩgetha ũgatiga kũgucĩrĩrio nĩ mũndũ nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe twathire nawe kũrĩa ndarutaga wĩra na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na kwanja hĩndĩ ĩyo rĩ yarĩ date ya kerĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ Mwathani kaĩ ndĩrahikia ũ tukĩingĩra lift-inĩ ngũtwara wabici yakwa rĩ agĩũka mũtumia akĩpaki ngari hau waririkana akiuma agĩũka lift-inĩ harĩa tũrĩ rĩ agĩthiĩ gũcoka ngari-inĩ ũkĩmũkora ũkĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ reke ngũteithie ta mũtumia ndwĩhumbĩte wega na ndwĩkĩrĩte wega ndũragocithia Ngai oigire atĩrĩrĩ rĩrĩ agakĩhingũka maitho tondũ maitho make nĩtamekĩte atĩa githĩ ndacokire ngari-inĩ na akĩigua nyarara akĩhũra ngari ĩyo mwaki agĩcoka akĩrĩkia thiĩ ngacenjie nĩ wandeithia agĩkwĩra thank you ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu Mwathani wa mũtumia ndĩrenda kũhikia mũirĩtu ũyũ rĩ arĩũkaga kũruta tondũ ithuĩ rĩ maitho maitũ nĩ mamenyerete kũmona na warĩria mũndũ to mũraruta wĩra wabici ĩmwe agakũruma ũguo rĩ nĩ wega kwĩra mũndũ na nĩ wega gũteithia mũndũ na nĩ wega gũikaraga maitho maku me maitho mena muonere wa ũngai tondũ ũngĩona ta muonere wa ũngai ndũngĩirio ngoro na ndũngĩgucĩrĩrio nĩ andũ aya mena nguo cia bururu tondũ ndũngĩmekĩraga nguo cia gũkũgucĩrĩria nĩgetha ikũingĩrie ũmaraya-inĩ andũ angĩ mekĩraga nguo ciĩna hinya wacio nĩgetha ume wega-inĩ wa Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amen tũthomere 16 kaiga nake amona akĩũmbwo nĩyo nĩguo kiugo kĩu akĩũmbwo nĩyo amona ombirwo nĩyo ũguo na mĩhumbĩre na andũ mehumbaga rĩ kaingĩ ĩkoragwo ya gũtũma andũ mombwo nĩ gĩathira mũthikabu acirika Mwathani arogocwo nĩ gĩtĩ gĩathira nĩ kĩragamba mũno gĩkarehe inegene studio nake amona akĩũmbwo nĩyo ombirwo nĩyo nĩkĩ nĩ tondũ wa mĩhumbĩre ĩrĩa akĩmarekeria andũ a kũu Kalidei nao Ababironi magĩthiĩ kũrĩ we o kũu kĩrĩrĩ-inĩ kĩa ũnyanya wao thĩinĩ makĩmũthũkia nĩ ũndũ wa kũhũra maraya nake akĩgwatwo thahũ nĩyo nayo ngoro yake ĩgĩitĩka kũmanyĩra akĩira ngoro nĩyo tondũ roho wa ũmaraya wĩkaga ũguo ĩ ndũtũraga ũhũraga ũmaraya na mũndũ ũmwe nĩ ũrĩkũra ona ti nĩ ũrĩkũra ũhũraga ũmaraya na andũ aingĩ na ũmaraya ũyũ wahũra rĩ ũnyiraga mũndũ ũcio ndagĩka ĩyo ũkoima hau tondũ ĩyo nĩyo spirit ya last ningĩ ũgathiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ wanyita ũkanyira ũyũ no ũkaigua ndũrenda kũmuona ũkanyira ũyũ ũkaigua ndũrenda kũmona ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rĩ ari na ithe witũ nĩ kũrĩ na kuohorwo
Amen. Na nĩ kũrĩ thakame ĩthambagia na ĩgatheria, na nĩyo thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ngwenda rĩrĩ, maitho maitũ mohorwo. Wĩ mũndũrũme ndũkona mũtumia mũthaka wĩna mũtumia waku, wĩ mũtumia ndũkona mũthuri mũthaka wĩna mũthuri waku. Maitho maku nĩ maiganwo nĩ mũthuri waku, maitho maku nĩ maiganwo nĩ mũtumia waku. Rekei tũnyire waganu ũyũ, twehere cioho-inĩ ici cia ndaimono, nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai ũrĩa we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona thĩinĩ wa mĩhĩtwa njiguo ũkĩhĩtirie andũ akauga atĩrĩrĩ, nĩ ũgatiga mũtumia ũyũ waku? Ndikamũtiga hĩndĩ ya thĩna kana maithori. So the moment weheria maitho maku harĩ mũtumia waku karora mũtumia ũngĩ, nĩ watiga mũtumia waku, mwĩhĩtwa ũrĩa nĩ wauna. The moment maitho maku mehera me mũthuri waku, ũkona mũthuri ũngĩ, maitho maku nĩ mamũtiga. Ũranjirie atumia Ukamũtiga na ũkamweherera tondũ harĩ kĩrĩa warora gĩgakwĩrirĩria. Ngai witũ nĩ atũteithie na tuohore nĩ mawaganu. Koguo nawe wĩ nja, hoyagĩra maitho maku, wĩre Ngai nĩ ngwenda ũhe maitho makuonaga harĩa ndĩrathi, maitho makwa umekere bathia, mawaganu ndukareke ndĩmone. Na nĩkĩo twĩraga Ngai tongoria athamaki nyamaitũ. Na menye maandĩko maraiga atĩ Jehova nĩ ũtũheaga, aheaga maitho maitũ hinya wa kũhota, ũhoti wa kũhota kuona. Rĩrĩa twambĩrĩrie kuona mawaganu rĩ, nĩ njĩraga Bishop ũndũ ũyũ, niĩ ndambĩrĩirie kũheagwo limit ya thimũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ kũrĩ ndagĩka iria ta rĩu ingĩtua kwĩrorera thimũ ũguo, ona ndue nĩ gũcoka nĩkĩ ndĩrerorera, ingĩambia kwĩrorera ũguo thimũ ĩyo, harĩ ũndũ ũrĩa njiguaga, njiguaga tarĩ kũgũthwo ndagũthwo na mũtwe wothe ũkambia gũtura, na maitho nĩ mathiaga makaga kuona. Na githĩ ndihingaga thimũ ngakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndagirio ũndũ ũcio na ngamĩiga kando, ndaikara rĩ ũndũ ũcio ũkehera, ona itanyuĩte ndawa ũndũ ũcio ũkehera, no itamenyete ndathiaga na mbere kwĩnjiboca. Koguo nĩ kũrĩ rĩrĩ, hĩndĩ nĩguo ndarora rĩngĩ ona nginya ndĩ barabara-inĩ, nĩ ũthiaga rĩmwe ũkona niĩ nĩ ndoraga kĩndũ rĩmwe ngaigua oro rĩmwe nĩ ndambia kũrĩrwo nĩ mũtwe na gũgoka ũguo, na immediately njehagĩrĩra handũ hau. Koguo ĩra Ngai agũteithie kũnyira indo iria itabatiĩ, wĩ barabara indo iria itabatiĩ. Maitho, hinya wa maitho maku ndwaheirwo ũthiĩ ũkĩonaga arũme arĩa athaka. Aca, ona ũcio mwĩnake nĩ mũthaka, nĩ harĩa ũtamũthondeka na nĩ harĩa ũtonaga ũthaka wake. Mũtumia ũcio wĩnake nĩ mũthaka, nĩ harĩa ũtonaga na nĩ harĩa ũtamũthondekaga. Ĩra Ngai ndeithia kũnyira maũndũ ma waganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ mwaigua arũme mũrĩ athaka, rĩu ona nĩ ndĩ mũthaka, onawe wĩ mũthaka. Ngai erogocwo. Ngai nĩ atũteithie ari na arĩ ithe witũ, na nĩ wega tũnyite maitho maitũ nĩ marabatara gũkũrwo, rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũrabatara ũkũri wa thakame ya Jesu Kristo, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrabatara gũkũrwo tondũ nĩyo yamũrĩtwo nĩ Ngai na ĩgatuo hekarũ yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na renda tũikare na ũthingu. Koguo maitho maitũ kĩrĩa marĩroragĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũgĩ thimũ-inĩ tũkerorera kiugo kĩa Ngai kana nyĩmbo kana ũndũ ũragũteithia, no ũthiĩ ũkore health tips ũthome cigũteithie, na iria Ngai atarenda ũkamwĩra tũma ngoro yaku ĩnyire. Nĩ Daudi wamwĩrire ũguo, he kĩnyirie gĩa kũnyira mehia na mawaganu. Koguo to nĩ Ngai. Reke tũrĩkĩrie verse 18 Bishop, atĩ ũguo nĩguo agũranĩirie ũhoro wa ũmaraya wake, na akĩguũria nguo ciake atigwo njaga, nayo ngoro yakwa ĩgĩitĩka kũnyirio nĩwe o ta ũrĩa ndanyiririo nĩ mwarĩ wa nyina. No igũrũ rĩu arutire nguo. Kũruta nguo nĩ kuuga atĩa? Hingo ciothe mũndũ rĩrĩa ambĩrĩria gũtongorio nĩ spirit ya lust, ndũrigagwo, wambagia kũruta nguo, na mũndũ ambagĩrĩria gwake nyũmba. Mũndũ no nĩ spirit ya lust, wambagia kuonia njaga ciana ciaku. Haya, ũkoima haha, tũima haha, obvious tũtigũthiĩ kũrĩa na nguo ici, nĩ tũkũruta. Tũkambĩrĩria ihinda rĩa gwĩkĩraga
agakamiso ugekora guku githuri yothe kija na tukambiri na ngambiria gwikira ciana ciakwa nicio ciambaga kuona njaga niguo kinya handu ngaigua ni nda wita wote yani nwagia no rume ni ndagia no Johana uguo go riu au hangi ni wakas mudo abagio hanini wakas nyingi magathi makona njaga yaku hanini Shaitani agakwira ati akiri wira-ini gukiri no rugari ndutaga frauthi gaka tondu wina kamiso no wikare uguo yambagio hanini riri ngi ugekora nja ni kaundu kambagio Shaitani agakwirikira kimurehu kia nginya haha ndino ngi ugekora nja niguo ugathiura uguo koguo arutire nguo iria ekiraga akiambia gwikira na mundu ndarutaga nguo tathondeketwo ni Ngai uririkane mandiko maratwirire Ohola na Oholiba mare a Ngai koguo ria Ngai amathondekire magithakarari makiuma wega-ini wa Ngai niguo maima wega-ini wa Ngai niho marutire nguo mundu arikia guthondekwo ni Ngai arutaga nguo agekira nguo iria itagirire koguo Ngai akaruta nguo ya mwathani ukehumba yaku ya umaraya yes no kwambiririo gwaku nyumba mundu ambagiria gwikira kanyatha gakinyite haha mbere ya ciana ciake na the moment muiritu kana mwanake ona njaga ya nyina akaiga te riu githi kuihura cai ugakora riri nyondo ciaku ciothe ciri ukina mirugo wikira cai ciana ciaku ni irona cironeka cina ni ironeka uguo ugacokia ihenya uguo thiete ndio hiyo sani hau kabesa kadora agathi ukambiriria gwikira gakuo kamini ukaiganira tuguru koguo ciero cikwamba kuonwo ni ciana ciakwa nyumba ndiguo kuma hau gathie kuri andu aria turutithanagia na wira kana kuri family members mundu athiaga njaga akime expose gi kahora okoro no ukambiriria koguo tondu ngire nyumba megwika atia andu matiambagia gwikira kinyatha na nja tondu mundu anekira kinyatha riu ungikira kinyatha uthie nja uti mundu tekumenya nduri wekira kinyatha nja andu tondu gutindukirira maguru maku uguo alafu no riri ni kuringana tatari ni maguru makwa ni mahana maria mathitofu maguru ma gwikira inyatha na matari ma gwikira inyatha ithino na Mombasa jikiraga umufuto tondu ndina maguru macio ma ku expose ona tiga maguru ni tugero tutikehumbita nduriri ndiguo andu ni moguga ati oti uhonokio ni urimo uguthi wikire uri wothe urenda gwikira itanjira atiriri andu amoigaga uhonokio ni urimo ri ni urimo kiwango kiriko no wa uthimiria kiona ni urimo ugi wake ri ucio wonage mugiri ukiriha ugi wa mundu ucio rona mugi akona honokio ni urimo ukiriha tondu we niwe ukiri mugiri nikie nakio ugi-ini wake ikio reigu atiriri mandiko maraiga atiriri ati andu aria kigu nio moigaga gutiri Ngai niguo thiini wa thabu Ngai aroririe uguo akiona andu aya ni akigu nio moigaga gutiri Ngai koguo ndukae kuriganirwo na umenyerere tutikehumbika nduriri tareke ngurie kiuria tareke tuhuthire mami witu wa bururi to tukiri nake our first lady Margaret Kenyatta niurone humbite undu wa thoni atiga history nene muno tondu ni ona gitenyera atenyera na mivuto yake humbite wega muno ature humba gundu tondu ni nyina wa bururi niga legacy na ndari riri oneka akihojwo na Media House ona tiga live alone ugu kunyitwo na kakisanga Ngai witu ni mwihoke yani tunafaa kuiga kumuiga yeye mwenyewe no adu na nikio raigwo to ucio tu onawe ni kuri maitho maingi muno makwiroreire uri urekira uri uraria uri uraiga no uri ureka na haria nja twirega guthie Garden City twina dereva uria wako gwitwo Rube my brother twathi tugikara thi ni twatonya ngiona airitu maradora ngarigwo niki ngiona ni metanaga tutu nginya arume ukongiambia kwira Rube ati hao watu wanatusengenya ama nini aya Rube akija tena nao tugetie chips
thani imwe tukiambia kurianira haya tugitie iria tukigayana gikombe nyua ndiendaga niwe wetiria kijiri mekuja mingi ngimana nigawie ni kunywa tugitigia tukinywa ugu twarikia ri thutha tuikara au tukatheka tukiambia ona wewe twakuire video live video atigithire uri okure na ni ndiguku no kuri turari ni tucogothana goguo ni dawa ile ginya live video Monica na Jimmy ngimana nyifanyani kazi na sisi tunakula riuri atwarikia ni gomwiri tumwaje uririe atiriri na we ni Reverend Richo give it to kuhuje ginya rushini ruru ni tondu wa kiuria kiu ajuririe give it tiwe ndahiuhire kumwira uyu nigetha riri tondu turero atiriri turigiceirio ni aira aige maikaraga makano-ini maitu koguo ringi kwe gukorwo ni moete tubica tukirianira na Ruben metha-ini imwe niki gitumire iwe kumwira uguo bishiri gikorwo yuma riu niguo ndacokire kwira Ruben unaona watu venye tulianza kusema ona tusengenya walikuwa na mawazo mabaya riu koguo mundu otajo ya urigi kwe gukorwo ni angeugire ni wahunjire turero oire kamwono kana kona guku ngimura uni my brother na anaitwa Ruben akija wow agitasi yagi kujeni msalimie brother ya Reverend tukirikia koguo nikio ndiruga atiriri turi ikorwo ni ndoimire hau tumenyingi tuthiite tono Ruben waguire gibeti we ni uria tuthianagia na ingiumire hau gukorwo ndokire kunjuri ngiatigire ritwa ria Ngai rigithuka koguo niguo kwenda kuga atiriri kuri andu aingi maratwirorera turi marua nikiuraigwa rwimbo ruga mwi marua ma Ngai wanyu mwandikirwo na ugi wake kana tiguo bishop haria huthi uri tigaga ritwa ria Ngai rikigocwo ni tondu wako niguo na ritwa ria Ngai rikigocwo tigutiga tip na ile tutirario nawe hange haha uguo Githurai 44 tukirigicirio kinya ni security guard walirika na ndo anaivas iyo ya Githurai 44 tukirigwo katweka ati nginya matumenya maturagie niki turenda Ngai erotete matuoere na magitusavu wega muno no maratusavu niki ni kiugo kia Ngai tonmona tukiwe ona maratwira atiri hata kanisa yenu tunajua iko hapa chini iko hapa na kwanza rure watwiragira ri gada cio matwiragira ri ni umwe ni mujeru ucio ngi ni mubaruhi ukarigwa atiriri tutiaragia nama Ngai gitu ari mujeru no cio ngeri mubaruhi na agatwira ati tunapenda mahubiri yenu sana kwa TV mahoya ma rucini maho ukarimaiguaga atia Ngai witu ni mwihokeku amen na Ngai witu ni mwihokeku koguo hari hothe wathie ndugathie kiciara gwira kwira atiri mesiritie wina Ben 10 tago kiciara gwi yago kuiga esa Ngai witu roge tutaivia amen nito ni mwihokeku na ni mutheru Dori atiriri uhoro ri toniro ne kata wi muritu gwenda tukinyie 21 koguo kaiga atiriri ati no riri ni 19 no riri ni gukiririria akiriririe kuingihia reke bishop nyambe joke 15 mariko mukaiga uguo niguo aguranirie horo wa umaraya wake na akiguria nguo ciake agitiguo njaga nayo ngoro yakwa igiitika kunyira niwe o ta uria ndanyirirwo ni mwari wa nyina Ngai akinyira ngoro ya Oholiba toria anyirire ngoro ya Oholiba kiugo gigatwira atiriri nikio ndaira bishop Tobet Shoke haha no ni riri ura expose njaga yaku Ngai apaga guthondeka ugiega na favor kuri Ngai agathondeka ciero igathakara agathondeka uthio gathakara agathondeka tutwitago to 6 pack mugane 6 pack pro ugathondeka ukagira ari pro ni ari 6 pack tokoria kaves tokumurika na Ruben ore na pro mena ni mari 6 pack asiore no Ngai okire kugo thutha wa Ngai guguthondeka
wa expose jaga yaku ngai enyiraga ngoro niwe niguo ngai ndari na thina riria wi bafu ngai ndari na thina riria wi toro nuriria jaga yaku yambia yatuika mwiri waku no watuika ni muingi ni mwiri wa muingi ngai ambagia kunyira ngoro niwe na nyira ngoro niwe nduri undu ungi akambia kweheria riri wake niguo akambia kweheria mwiri uria wake gwikirite niguo ugatigwo na au niho mundu atigagwo keroki ni mahindi momu atiwe amechapa amechapa kwa nini ni itura ihure tondu ngai niarikia kuruta riri wake niguo Sodom ya mudio mwakire ritiatigarire ri itura rithaka niguo riatigi ona Abraham mandiko moigate Abraham arokire ku rucini akirura uguo ati akinyie mutu akimaka toni ndogo ya yarirembukaga koguo hitha jaga yaku hitha kiria kiri thiini waku hitha mwiri waku tiga kuonia ginya ciana ciaku tiga kuonia ginya uri jaga ire onekire ni mwetu na ni etikiritio ya Jesu Kristo na yonekire nigetha jaga citu itikonekane hitha mwiri ucio waku niguo hitha kiria ngai akohete oguo tu koguo mandiko 19 kaiga no riri nigukirire akiririe kuingihia umarayo cio wake aririkaine matuko maria ari mwithi riria ahuraga umaraya bururi wa Misiri nake agikiumbwo ni anyanya ake nao nio maiyuritwo ni thuti tamari ndigiri Jesus Christ na makoimwo ni hinya tawa barathi tondu wa gwika uguo ugikiririkana waganu waku wa hindi ria wari mwithi riria watandukirwo nyondo ciaku cia uiritu ni a Misiri na hani ho ngai arigagira pornography ni ugwati niguo tiga kwiruragira Ashuri magita mahinya mao ni kindu githuki kweheragia wega-ini wa ngai muno ni kindu kihurunjaga ngoro yaku garaya tiga kugucagĩrio ni nyĩmbo cia Ashuri na Misiri makina mejaga ngai arotuteithia ndiri undu ungi ingiongerera bishop ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni aritha na tũraringithanio na ndigiri mararingithanio na ndigiri na mbarathi ngai witu arotuiguĩrĩra tha na ngai witu arotuhotanĩra uhoro tutikuutigira haha no tuguthie na mbere naguo ihinda riria ngai witu egutwamurira tondu ni ngai na niwe mwene mahinda na mathaa na no tukiririe na ndagika igano no mutikamake na mutikaigue mwina thina ni undu wa gukiria rucio tutikiri hamwe kuria thiini wa Theophilus Church itura ria Njathaini na nikio turaruta no horo uyu nigetha wimenye ni uwi wonja waku ni uwi wathe waku na Jesu Kristo muru wa ngai uria twendete ri ni ohoranaga na ni arohorana ni uwi kihumbo giaku ria gitari ni uwi ruo rwaku ruria rugirikagia roho mutheru thiini waku ngai witu ni egukwehereria ruo ru ni njui andu aingi ni mageragia makaremwo no ngai ni njui ni egutuma uhote kurugama wega na kuigua mugambo wake na kuhingia na kuumenyerera ngai witu aromurathima muno muno na mwike wega urutani uyu turari naguo kiumia-ini giki ni tondu wa mehaririria ma muthenya wa rucio no ni hari undu mwe ngwiciragia ngai ni arituhega ihinda tukamanji rucini na hwaini ndikana undu ucio wi mwega ihinda onoko thi hindi ciothe ri rimwe na rimwe ni tondu wa urutani uyu no gako ni no ngijenjukage hindi ciothe ri tucenjie horo wa mahoya ma rucini gukaga mahoya macio thaa 11 tiga no kuri andu nao mamenye tutumira mawoni na ngai witu Irene Kariki ni Reverend Ukondo huji horo wa family planning DJ taikoroki hanini please akaiga Reverend Ukondo huji horo wa family planning todo no to ratwarana na uhoro uyu niguo ngai witu ni egututeithi todo haha ohola na oholi banu inicio makihuthagira
na family planning nĩ twahutĩtie hanini no nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Pastor Daniel auga biũ twĩ hamwe Njatha-inĩ Theophilus Church. Nĩ akinyire? Ngwĩciria nĩ akinyire. Ngai witũ amũrathime. Tuge atĩa ariũ na ithe witũ na rero nĩ Josephine Wajua, that will be great bishop. Nĩguo George Kere kauga wiki ya mbere ya mweri nĩ njega. Wanjiru Ajahi akauga Milka has done a good job. 2 hours sio mchezo. Wow, Milka wakarizi Ngai akũrathime. Ngai akũrathime. Nelson Nekauga true bishop. Thanks, that's great. Aha. Rĩu nĩ vote maraikia. Nĩ vote. Nĩ gĩthurano. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na tũkendithĩria andũ arĩa othe maraingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ithurano cia governor, cia senator, cia presidential candidate, cia MCA, mũndũ wothe ũrathurwo arĩ mahinda mega mena thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Andũ arĩa marauma itĩ-inĩ nĩ a Ngai, arĩa marenda kũingĩra itĩ-inĩ nĩ a Ngai. Andũ aya othe nĩ aitũ na tũkaria thayũ ikundi-inĩ ici ciothe, ciama-inĩ ici ciothe. Ngai wa muoyo aromũrĩithia na mũtungate na mũmenyerere na wega wa Ngai ũmũigane na kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Kana twagĩrĩirwo nĩ kwendithĩria nao niothe twagĩrĩirwo tondũ othe nĩ aitũ Mwathani arotũiguĩrĩra na mamenye ithuĩ no gũthurana tu. Nĩ harĩa Matias aikagĩrio mĩtĩ aikagĩrio kana tiguo makĩheria just nĩwe weheririo no just weheririo. Koguo rĩ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũreka no gũthurana tu. Gũthiĩ nĩ tũgathiĩ gũthurana no tiga gũtinda ũyũka gũtwĩra atĩ niĩ thurire gavana wa no gũthurana thiĩ ũthurane tondũ nĩ gwĩtĩkĩrie nĩ maandĩko. Thĩinĩ wa presidential candidate nĩ kũrĩ arĩa mararũgama president. Thĩinĩ wa governor kaunti-inĩ ya kwanyu kũrĩ arĩa marũgamĩte governor. We nĩwe ũgũtuithania cira ũyũ tondũ nĩ wĩhokeirwo nĩ Ngai. No ahunjia nĩ matige kũhĩtithia andũ a makanitha makiuga ithuĩ tũrĩ a mwena ũyũ, niĩ ndirĩ hamwe na inyuĩ. Niĩ ndĩ mwena ũrĩa Ngai andeithĩtie na kanitha wa Theophilus ndũrĩ mũndũ ũrogekerera. Othe tũĩ nĩ a Ngai, othe tũĩ nĩ our brothers, othe tũĩ nĩ our sisters. Tũtikũrũmĩrĩra uge wa hunjia mwe kana aya angĩ tũkũrũmĩrĩra uge wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kanitha rũgame ta kanitha, atungatĩri marũgame ta atungatĩri na tũmomboraicie andũ aitũ tũmere nĩ mũgathiĩ gũthurana mũtongoretio na mũrĩithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No ti njuge Theophilus rĩ atĩ ndĩracapotire nja wa kuria. Ona Peter rĩ nĩ atũmũigĩrĩ marĩ Matias na Justo na Peter ndoigire tũthurai Matias. Ona Simeon Andrew ndaugire thurai Matias. Koguo tutikuga no ũrathi gũthura tondũ tũtirĩ Ngai. Ngai niwe mũthurani. Ngai egũtũhe mũthamaki ũtegũitithia thakame, ũtekũragana, mũthamaki wĩna tha, ũtegũka na spirit ya discrimination. Niwe Ngai egũtũhe mwĩtigĩri Ngai. Ti mũthii wa kanitha, mwĩtigĩri Ngai. Mũndũ mwĩtigĩri Jehova. Mũthamaki mwĩtigĩri Ngai. Ngai atũhe governors matari oroguo etigĩri Ngai. Ngai atũhe senators etigĩri Ngai. Ngai atũhe MPs etigĩri Ngai. Atuhe women reps, even MCAs, atuhe etigĩri Ngai. Tiare mathiaga kanitha. Ona tiare atukwete masapotaga wĩra wa Ngai. Ona tiare nĩ arĩa etigĩri Ngai. Mũndũ wĩkai ekuo ndingĩko no. Nĩ ũtũrahoya Ngai atuhe. No ũndũ ũcio gũkinyanĩra atia. Umenye arutwo Jesu Kristo thĩinĩ wa tũmũigĩrĩ. Moire tũratathi magĩcukĩra itagwo vote yari voting na gutiare na rigging gutiare na uhoro wa rigging kana ki koguo na ithu tugokira rucini ta arutwo Jesu Kristo tuthie tugathurane tuthure muthamaki uria Ngai egutuhe governor uria Ngai egutuhe na gwathuranwo tiga bara ndukae gwitikira kuhuthirwo ni mundu bara-ini kiroro wahotwo ugetikira undu uria ungiri dato tikariganiro ta kigongona kia Ngai ri ni tukenetio niwe muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta hamwe na nyumba yaku ndukamake ni aria makuorotete wira ni urutite ndungiaga kuorotwo tondu wi muthamaki no menya ni unyitiriire bururi uyu ni urutite wira
Ngai nĩ akũririkanĩte na nĩ akũhotanĩire, na niĩ hakwa ta mũtungatĩri, niĩ hakwa ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, no njuge Ngai akũrathime. Ona ihinda rĩaku rĩa kũhurũka Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno, na nĩ tũkwendete, na ndikwenda tũgakinya handũ tuge kaba ũhuru. Hĩndĩ kaba gwatũire Kĩambu nĩ tũkoiga kaba kabogo. Na kabako. Kaba kabogo. Tũirio na kabako. Kaba kabogo. No nyende Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno, na rĩrĩ baba witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũtigĩre kĩrathimo. Tigira ciana ici ciaku kĩrathimo. Ndukae kwaria na matũkoya, ndukae kwaria na marakara, ndukae gũtũtiga hatĩka-inĩ. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa rũrĩrĩ. Mũndũ ũkwendete na mũndũ ũtakwendete, aria kĩrathimo. Mũciari atigaga kĩrathimo kũrĩ ciana, atigaga kĩrathimo kũrĩ andũ ake, atigaga kĩrathimo kũrĩ andũ ao, na tondũ nĩ tũkwendete mũno na niĩ nĩ tũĩ nĩ ũrutĩte wĩra, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũguo rĩ, ndĩracokia ngatho ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus, ngĩkwĩra ndingĩnyarara maguta maku ona rĩrĩa maritaĩte, ndingĩnyarara ũtongoria waku ona rĩrĩa ũtarĩ wabici, ndingĩnyarara ũthamaki waku ona rĩu wĩ wabici thĩiniĩ, tondũ mathaa na ndagĩka itirĩ ireka atĩa irathira. Ici no ciohetwo nĩ Ngai, na ndakwĩra ũgũthiĩ na thayũ wa Ngai, no thiĩ na gĩkeno kĩa Ngai, no thiĩ na ũtorania wa Ngai, na Ngai airigĩre nyũmba yaku hamwe na ciana ciaku na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ ũrĩa maratungataga nake ekĩhĩtahĩtano-inĩ rĩ, Deputy President William Ruto, ithe nake ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa presidential candidate. Ngai angĩhotana na njĩra ĩrĩa ekũhotana nayo, andũ othe maiganĩre, gũtikagĩe mũndũ ũkuga nĩ ndĩrairwo, kana mũndũ ũkuga nĩ ndĩraicĩirwo, ona mũndũ ũkũrehe thogothogo Ngai arotwehererie. Ngai amũrathime inyuothe, arĩa mekuma itĩ-inĩ Ngai amũrathime, arĩa mekũingĩra itĩ-inĩ Ngai amũrathime, na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ tũmwendete atongoria aitũ. Tau nĩ ndĩ wa Kĩambu, nawe wa Kĩambu, arĩa mekuma Kĩambu rekei tũiganĩre, arĩa tũkũingĩria rekei tũiganĩre. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega, na ithuĩ nĩ tũtigei kũnyarara mũthamaki ona agĩthiaga, rekei tũmũhe chance ya kũhũmũka, ndakae gũtiga kĩrumi thĩinĩ wa bũrũri, atige kĩrathimo thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkinyie hau. Ngai tũmũrathime na mwĩke maũndũ mega pole na mũrũĩre na mwĩrĩ gĩtũhoere tũgĩthiĩ. Twarie ũtugi waku Mwathani nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa watũhotithia kũruta. Jesu kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twakĩneana moko-inĩ maku Mwathani. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya Ngai kĩgongona kĩama ũgomaithanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, wega waku reke ũtũigane. Nĩ tuohetwo nĩ beast ĩno ya ũmaraya, ũka nĩgetha ũtuohore, ũka nĩgetha ũtũthambie na ũtũtherie. Nĩ tũikarĩte cioho-inĩ cia ndaimono, Jesu we nĩwe ũrohorana. Mũthenya wa rũciũ Mwathani korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũkorwo ũgĩtungata hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, Jehova tũmenyerere, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Ngai witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Pastor Daniel ucokerie kwĩre njetha-inĩ. Okay. Thank you. Mũgĩe na ũtukũ mwega wĩna kĩrathimo, na arĩa kwao arĩ mũthenya mũgĩe na ihinda rĩega rĩa mũthenya.
rathimo-inĩ Ngai twamukunika na thakame ya Jesu Kristo na mutwamwitirie rwirigoro mwaki wa Roho Mutheru. Mukome wega muhuruke riu tugokira o rucini tutigakorwo na ona repeat ya mahoya ma rucini nigetha mutukiambiria utungata kuria njatha-ini mutigakorwo munogete. Koguo waga umuthi repeat ya mahoya ma hwaini ndukarigwo niki mahoya ma rucini rucio tugakorwo njatha-ini na tugakorwo tuli online na Ngai amurathime. Amen. No ria mere ndiranguri niwe rakuneanire tuindo turia ndirakuneana. Thank you muno. Bible ni njega riu miri ndirangu no ni urona ndiraguria undu muhuthu na ndina gabandi getagwo gabandi. Ngai agikurathime. Ngai arokurathima. Na ni ndatumũkorwo ni nginyagia riboti. Ona ndiendaga gukinya haria matanda. Matiregete gutuma. Matindo magadimenya niki. No na ndatumĩtwo kũrĩ ni Agnes Kimani na nginya riboti. Ni matindo maga. No ni ndumitwo ni andu igana ona ndikekuga ndituma ni ndumitwo ni andu igana ona. Na ni gukinyia ni nginyĩtie imwe riboti na imwe ndikinyĩtie. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Rũciũ tutigakorwo na mahoya ma rũcinĩ tondu ithuothe twĩ njatha-inĩ. Na Pauline Njugiri likuicie na YouTube channel ireto Pauline's Kitchen QT ni araturuta. Koguo wende twina umwe witu ithe tutiugire andu marutire iheo wira ni athire kurutithia giake. Koguo ririkana o subscribe thini wa YouTube channel ya Pauline Njugi. Na Pauline Njugi uko ndo yandike ritwa riu andike Pauline Njugi's Kitchen QT nigetha ni atutaraga uhoro wa tuindo tutiganite. Kindu kiria fuatite ni kindu kimwe kia gutuma ringi kwa gukorwo ni urenda ku reduce ni urenda gwika ki ni urenda ki tu maundu tofauti na kuruga ni fuatite tu maundu to ni nyenda mundu wa kuruga muno ni undu wa kuria. Koguo kigane kumufuata nigetha na tukiumiriria umwe witu niguo. Amen. God bless you. God bless you too. Yo ni kufati kuga amen. Amen. Okay. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yaka nyumba yothe kirika niamikirire murango rinya Ngai uri njamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni thu. Wow. Ngai niki ni mwaki. Ndakwirire Ngai ni mwaki ni gwakakaga nyumba ikarika. No andu aingi moigaga Jehova ni mwaki, Ngai ni mwaki, no kiugo ni ati Ngai ni mwaki. Ona muini wa rwimbo ruu ni Ngai ni mwaki. Amen. Amen. Ngai witũ ni mutugina ni mutheru nake Jesu akerwo ni kihingo itangihota kuhingũrwo niguo kihingo kirumu. Yes. Ngai witũ ni mutugi ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus Television. Ni ndakugeithia ritũ-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai akurathime. Amen. Ni wageithika ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ni ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwageithika Ngai amũrathime
nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Twĩ haha nĩgetha tũmũririkanie, tũmwĩre, tũmwĩtĩre rũciũ kuma thinacara cia rũcinĩ na kũrĩ magakorwo mararĩte kanitha-inĩ, nĩguo tũgakorwo na mahoya ma Monday prayers na magakorwo kũ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũĩ, nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũĩ. Na wĩ karibu sana, we umanĩte na Ruiru, we umanĩte na mwena wa Rwaka, watonya matatũ ya Rwaka igoke kuige Ngomongo, no Bundoko egũtware Theophilus. We umanĩte na Ruiru, ukauma na ngari ya Ruiru uke kuige stage-inĩ ya Ngomongo, Kabundoko ũyũ thiĩ ũtonye mwena-inĩ wa Njathainĩ Theophilus Church. We ũgakorwo umanĩte mwena-inĩ wa Roysambu kana Nairobi town, wakinya Roysambu uke ukite nginya stage-inĩ nginya ũhetũke Zimmerman, gatagati-inĩ ga Zimmerman 44 nĩ ũgakora stage ya Ngomongo ĩ hau. Wĩ karibu sana muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa our monthly prayers, na nĩ tũgakorwo na motungata ta nĩ tũgakorwo no tungata kũrathima andũ a Ngai, kuohora andũ a Ngai, tondũ twĩ muoyo nawe wĩ muoyo na kĩgongona gitũ kĩ muoyo kĩrĩa Ngai atũhete, ithuothe nĩ tũkerathimerwo nĩ Ngai. Woka wĩ mũrwaru nĩ ũkahonio, woka wĩ muohe nĩ ũkohorwo, woka wĩ na thĩna nĩ ũgathengerio thĩna ũcio, woka wĩ na mĩrimũ ya ndĩra nĩ ĩgathira, tondũ kĩgongona kĩ muoyo na ithuĩ twĩ muoyo, nawe wĩ muoyo nĩ ũbatiĩ gũikara wĩ muoyo ũgocithie Ngai, na ithuĩ tuikare twĩ muoyo tuohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkanyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari na niĩ Bishop John Gĩthirĩ, na ngwĩciria ũguo nĩguo kũrĩ na no tũgakorwo na nĩguo kũrĩ na no tũmakanitha maitũ mekũndũ matiganĩte na ndungata iria ciũkaga marĩa arata aitũ mathomaga makanitha mangĩ. Koguo nĩ ũgoka muoroto waku arĩ tũthome kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai, tũthikĩrĩrie Ngai, no toguo twĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake atĩ tũretĩkia nĩ agoka mũthenya wa rũciũ Ngai na twĩrathimĩre. Nĩ ũgoka kĩoho gĩothe gĩkuohete, magongona mothe makuohete, agakorwo arĩ mũthenya wa deliverance, ũgoka nĩgetha ũkũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũririkane rũciũ rũrũ rũrakĩa mweri cigana? Mweri 5 rũciũ, ũmũthĩ ti mweri 4, nĩ rũciũ mweri cigana? Mweri 5. Ũmũthĩ nĩ mweri 4 na ũmũthĩ nĩ Thursday. Rũciũ mweri 5 nĩguo wa gatano, nĩguo mũthenya wa Friday. Tũtikĩonane Njathainĩ tondũ nĩkuo ndorete na nĩkuo ndungata ya Ngai ĩrorete gũthi kwĩharĩrĩria ũhoro wa rũciũ nĩgetha tũgweterere. Karibu sana. Amen. Theophilus TV, mũrata